watho wa shaitani tũheage hinya tũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩthiaga gwaku kũrĩa kwega. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Nĩ ihinda rĩngĩ Mwathani acoka gũtũhe na nĩgetha tũmũgoce na tũmũinĩre. Hallelujah. Geithia mũndũ ũcio ũngĩ mwĩre welcome to the house of the Lord. Hallelujah. Rwĩmbo rwitũ rwa gũtũtongoria 42 new na 34 old. Mwathani we honokanagia mwaki waku tũrehere tũigũrũkĩrie kĩheo gĩaku mwaki waku tũrehere tũhote kuona kũu igũrũ tũikũrũkĩrie Roho Mũtheru twĩkĩre hinya ngoro-inĩ citũ mwaki waku tũrehere ta ũrĩa Elija wamũcokeirie mwaki waku tũrehere tũthikĩrĩrie Mwathani watha mwaki waku tũrehere menya macinwo ngoro-inĩ citũ ũtũtherere na riri waku nĩtũkwenda wambĩrĩrie na ithuĩ mwaki waku tũrehere tũkwenda mwaki nĩtwagũthaitha mwaki waku tũrehere tũtigane na mĩtugo mĩũru mwaki waku tũrehere twĩke maũndũ ma ũthingu tũtigane na njĩra cia nduma ĩthĩrei twĩkũgocithagie mwaki waku tũrehere tũgũtungate twĩna ũcamba mwaki waku tũrehere metĩkĩrwo mahonokie mwaki waku tũrehere wĩtĩkĩre tũtuĩke igongona nyihia magũrũ-inĩ maku Mwathani twakũhoya ũtũigue mwaki waku tũrehere. No rĩrĩ nĩ kwagĩrĩire tũcanjamũke na tũkene nĩ gũkorwo ũcio mũrũ wa nyũkwa ararĩ mũkuũ na nĩ mũriũku ningĩ nĩ arorĩte na nĩ acokete kuoneka. Mwathani tũkambĩrĩinĩ yaku tũkenda Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ Jehova Ngai no tũtungate baba mwega twĩka kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahona twacokia ngatho. Praise team. Hallelujah. Praise the Lord. Tekera guoko guo ko nuranyona ena ugarurukire ucio mwenake umugeithio mwire kwina Ngai matu-ini ugaruranagia maundu kurarikirira gukagia gikeno kurari maithori gugathekwo. Praise the Lord. Turenda kuga ni kuri Ngai matu-ini wekaga maundu manene. Hallelujah. Haya, shangilia Bwana, makofi tumshangilie.
tuokete gwaku na maithori no atoiguire Ngai egoka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho ndonyeire hingo ciaku na gĩkeno nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai mathaithana makwa kamarũmbũiya nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu kumana gacira gũcokerera nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai kumana gacira gũcokerera rĩrĩa ndokĩte gwaku na maithori ndionaga harĩ mũndũ ũngĩndeithia mwĩhoko wakwa warĩ mũthia-inĩ ũkĩrũmbũyania na nĩũkĩndeithia rĩrĩa tuge nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu kumana gacira gũcokerera nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai kumana gacira gũcokerera acambwe na mĩgeragere kwa Bwana Yesu haya waiguire mũcayo wakwa ngaingĩrĩra waiguire mũcayo wakwa ngĩrĩra rĩrĩa ndagirĩkaga nĩwaiguire we ũkĩnyuha mũno kũnyũkĩria nĩwatharire narua na mĩtũkĩ rĩrĩa tuge nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu kumana gacira gũcokerera baba nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai kumana gacira gũcokerera Shangwe na mĩgeragere kwa Bwana haleluya endie kogwo rĩu ekogwo tũkwambararia moko maitũ ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega ndakũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirio ngoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega ĩrĩa nĩ ibura ĩmwe thurĩra kũrĩa kwenda agĩthurĩra cianda-inĩ kũrĩa naga gwĩ kwega ibura ĩmwe akĩambata gatũre kĩrĩma-inĩ kĩmũrathima nĩ tondũ ũrĩ mwega ndakũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirio ngoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega atigacoke kũmwana tondũ nĩmamũthũire gwakiro kĩmũrathima tondũ nĩwamwendete kĩmũneneria nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirio ngoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega Tondũ nĩ mwega
Ngai. Amukira guteka na kuneneha ni gwaku Ngai. Gutire Ngai ungi uhana tawe, gutire we hinya ta waku Ngai. Mwana ugoci nĩ ciaku Ngai, unene wothe nĩ waku na hinya wothe nĩ waku Ngai. Nĩkĩo tũgũgũtĩa na ugoci waku Ngai. Thank you because you are mighty and you are holy. Tunaomba uwepo wako Bwana uwe pamoja nasi. Mwana ugoci nĩ kũrĩ we Ngai. Ngai wa arĩa marĩ muoyo, Ngai ũrĩa wĩ hinya, Ngai ũrĩa wĩkaga ũrĩa ũhingagia, Ngai aroigua ihoya ritũ.
ihoya ritu mwathani te Ngai ugicerera aria angi ndukae gutuhituka Ngai mwathani ugicemania na mabataro mao ona ithuĩ mwathani tukorwo turiho Ngai nitwagutia rucini ruru rwa umuthi nitwakwambararia mwathani twakunenehia twiga we Ngai mwega we Ngai kihoti we Ngai we hinya maretwa mothe mwathani maria mega ni maku Ngai tondu Jehova ni wikaga maundu manene miturire itu Ngai nginya ona ithuĩ tukagega ni tondu wa wendo uria twendete naguo Ngai amukira ngumo na ugoci rucini ruru rwa umuthi ni tondu ni ciaku we niwe Ngai uria utwaranite na ithuĩ wiki yothe mwathani we niwe mwathani ukoragwo na ithuĩ na rĩrĩa twĩrigĩtwo Ngai witũ ukoretwo we riumagare ona ihũndũkĩro ritũ Jehova twamenya ũrĩa mwathani mĩtino ingĩhĩte mabarabara-inĩ Ngai no ithe witũ no ũtũgitĩrĩte no ũgatukinya tũkinyĩte mwathani amũkĩra ngumo na ũgoci Jehova nĩ tondũ wa gũtwarana na ithuĩ Baba nĩ tũĩ thabarĩ no nyingĩ tũthiĩte Ngai na mwathani nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ti ũndũ ũtarĩ wa kawaida Ngai no nĩ tũraiga wamũkĩre ngumo na ũgoci Jehova nĩ twagũtĩa rũcinĩ rũrũ rwega nĩ twakũnenehia mũthamaki wa thamaki twagwĩta Ngai wa ngai ciothe iria ciĩyambararagia mwathani hinya waku Jehova nĩguo ũcihotaga tondũ we wĩ Ngai mũnene thengio nĩ tondũ wa nene waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũrogocwo ũrotũgĩra na ũroneneha mũno makĩria amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ tondũ nĩ ciaku Ngai ona twĩkĩte ũguo wothe Ngai
no twĩkĩte maũndũ matarakũgocithia. Na nĩkĩo Baba tuoka kũhera Mwathani, tũngiuga tũtiĩhĩtie no tũkorwo tũgĩkararia maandĩko maku Ngai. Jehova nĩ twahera mehia ona mahĩtia mothe marĩa twĩkĩte. Ngai witũ no tũthiĩte kũndũ tũtaragũkenia Mwathani, no twarĩtie mĩario ĩtarakũgocithia Jehova. Ngai witũ no tũhungurĩte kũndũ kũngĩ tũtagĩrĩire. Mwathani nĩ twagũthaitha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na githĩ ndũiyũirwo nĩ tha. Thakame yaku githĩ tiwe ĩtũtheragia. Twaria thakame yaku ĩtũtherie rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tũtherie Mwathani hamwe na ciana citũ, tũtherie na aciari aitũ Jehova, tũtherie nginya bũrũri ũyũ Mwathani. Ona atongoria twamahoera gũtherio nĩwe Ngai, twahoera kanitha ũyũ Mwathani, tũtherie na thakame yaku Jesu, na nĩgetha twĩtĩkĩre kĩambĩrĩria ya maitho maku Mwathani. Baba ũtwĩraga tũtigoka kũrĩ we ũtũcokithie Ngai, na nĩkĩo tuoka tũnyihĩte na tũkahenjeka tũkĩenda kũrekerwo mehia nĩwe Mwathani, na nĩgetha tũhote gũtwarana nawe. Rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tũraiga wĩ mwega. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũrekera Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa gũtũra muoyo, thengio nĩ gũtũhe mweke wa gũka nyũmba-inĩ yaku Ngai. Nĩ tũramenya kũrĩ o marwarĩte matanagĩa na chance ya gũthiĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai, ona kũrĩ ona angĩ me mĩciĩ-inĩ magire bata wa nyũmba yaku Ngai. No aya othe Mwathani tũramaneana na kũrĩ we Ngai, tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa Mwathani ũtũhete mweke ũyũ Ngai. Tũgacokia ngatho nĩ gũtũgitĩra Ngai, tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũrĩithia wiki yothe Mwathani, tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ, tũgacokia ngatho Ngai nĩ maũndũ maingĩ ũtwĩkĩte. Tũraiga ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo raini araiga atĩ nĩ mwĩkĩire magegania ona ndangĩhota gũtarĩria, ona ithuĩ Mwathani tũtingĩhota gũtarĩria maũndũ marĩa mothe ũtwĩkĩte nĩ tondũ nĩ maingĩ. No nĩ twagũthaitha wamũkĩre ngatho citũ, amũkĩra ngatho citũ rũcinĩ rũrũ rwega, amũkĩra ngatho citũ kuma ngoro-inĩ citũ thĩiniĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe ũtwĩkĩte Ngai. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakũneneia Mwathani. Rũcinĩ rũrũ andũ aya nĩ makwĩra mabataro mao Mwathani. Ngai witũ mũndũ nĩ akwĩra mabataro make Mwathani, na Ngai witũ twĩraga tũrehe mĩrigo yothe na kũrĩ we Ngai. Twaicoki rĩaku nĩ tondũ nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku, na nĩkĩo twarehe mĩrigo nĩ kũrĩ we tondũ we ndũnogaga Mwathani, ona ndũnogaga nĩ gwĩtwo nĩ ithuĩ Ngai. Gũtirĩ na dustbin ya mahoya maitũ Mwathani, nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkenaga tũgĩkũrehera ona marĩa marehwo nĩ andũ aya aku Mwathani. Maigue tu no cemanie namo nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ithe witũ nĩ twaririkana bũrũri witũ, twauneana moko-inĩ maku Ngai. We nĩwe Mwathani watũmire tũkorwo twĩ Kenyans, na rĩu Mwathani ihinda rĩrĩ no arĩ Ngai. Nĩ tũragũthaitha warũrũkĩra bũrũri ũyũ Mwathani, harũrũkĩra atongoria bũrũri ũyũ Mwathani, ũmahe ũũgĩ wa gũtongoria Jehova. Bũrũri nĩ ũritũhĩte Mwathani, twĩraga maũndũ mothe Mwathani twamarehe na kũrĩ we. Gũtirĩ ũndũ mũritũ mbere-inĩ ya maitho maku Jehova. Ũguo noguo Jeremia ĩratwĩra Mwathani atĩ gũtirĩ ũndũ mũritũ mbere-inĩ ya maitho maku Ngai, na nĩ tũĩ wambire bũrũri ũrĩa wambire thĩ na kiugo kĩmwe, ona rĩu no warie kiugo kĩmwe bũrũri ũyũ witũ ũgarũrũke nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ hinya. Ithe witũ tũririkane Mwathani maũndũ-inĩ mothe ma bũrũri ũyũ twamaneana na kũrĩ we Ngai. Nĩ twakarĩra tũkĩririkana mĩciĩ Ngai, ona mĩciĩ no ĩrĩ na moritũ Mwathani. Twagũthaitha ũririkane mĩciĩ itũ na iririkana rĩa matu-inĩ, twĩka wa gwĩka wega mĩciĩ-inĩ Ngai. Ririkana ciana citũ Mwathani, iria irĩ mathukuru Jehova Ngai, ona iria irĩ makorenji Ngai. Oi Mwathani, ona iria irĩ mĩciĩ tũnini Mwathani, othe twamakaba na thakame yaku Ngai. Mĩtũrĩre ya ciana nĩtagetetwo nĩ thũ, no Mwathani nĩ tũraiga ciana citũ nĩ ngeranwa bũrũri-inĩ, noguo tũraiga Mwathani. Ona arĩa manyuĩte drugs makerigwo Ngai, wĩna hinya wa kũmagarũra Mwathani. Twagũthaitha ririkana ciana ici watũheire Mwathani irĩ kĩrathimo. Ithe witũ twagũthaitha maririkane ona arĩa mũthamaki mahinyĩrĩrĩkĩte nĩ tondũ nĩ mathomete na makaga mawĩra. Ithe witũ tũrahunjĩirwo tũrerwo cabi yaku Mwathani noyo njega, toyo hingũrĩre ciana citũ mawĩra Mwathani, na nĩgetha matikoarire nĩ tondũ wa gũthoma, ona aciari makona mbeca marathomithirie ciana. Ngai twakũhoya hingũre mawabici macio Ngai, ciana citũ cione mawĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi. Angĩ Mwathani mamonaga na mahaki, no Mwathani nĩ tũrakũhoya hingũra mĩrango Ngai, mawabici
mabicinda macio mwathani ciana citũ ciĩtĩkĩrĩke Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi. Ngai mwega, ona arĩa me form 4 nĩ tũramaririkana Ngai, ona arĩa me grade 9 mũthamaki, ona arĩa me grade 6 Jehova, tũraneana ciana ici moko-inĩ maku Baba, iria cierekeire gwĩka mageranio mao Ngai, ũromaririkana na iririkana rĩaku Ngai, ũromeka wega Baba, meciria mao mwathani ũngĩromanyita mĩgwate Ngai, na nĩgetha meciria ũhoro wa gĩthomo ona kiugo gĩaku kĩaingĩra thĩinĩ wao mwathani, nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩngĩmatongoria Ngai maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Nĩ thengio Baba nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega, nĩ tũĩ mwathani ũtwĩra no ũrĩrathimaga maciara ma nda citũ, na tondũ kiugo gĩaku mwathani ugaga gũtirĩ gĩgagũcokerera, nĩ tũĩ mwathani no ũkũmarathima no meke wega. Ithe witũ nĩ thengio nĩ tondũ we wĩ Ngai hamwe nao, nĩ twagũtĩa rũcinĩ rwega Ngai, na nĩ tondũ wa kanitha waku mũtheru ũrĩa wĩgũrĩire na thakame yaku Ngai. Mwathani twaneana makanitha mothe na kũrĩ we, twaneana ndungata ciaku ciothe na kũrĩ we Ngai, iria wĩhokeire ũrĩithio waku mwathani, maheage grace yaku rĩrĩa mararĩithia, nĩ tondũ nĩ tũĩ ũrĩithio nĩ mũritũ mwathani, ona makwĩhokete Ngai nĩ ũtwaranaga nao. Nĩ twagũthaitha ũririkane mũthamaki Palestina ya Mũkũyũ, twaneana Reverend na kũrĩ we Ngai, mũrathime agĩtũrĩithia Ngai, mũheage grace yaku Jehova, rathimaga famĩlĩ yake mwathani, rĩrĩa aratũtungata ũgatungata famĩlĩ yake Ngai, ona athuri a kanitha arĩa mateithanagia Ngai, twamaneana na kũrĩ we rũcinĩ rwega, twaranaga nao makĩrĩithia district mwathani, ona makĩrĩithia ikundi rĩa mehokeirwo ta patrons Jehova Ngai, twameteria grace ĩrĩa yumanĩte na kũrĩ we mwathani, ona deacons na deaconesses, mũthamaki ona atongoria othe ikundi arĩa twerekeire gũthura ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai, arĩa mararĩho Jehova marathime, ona arĩa megũka mwathani tũrahoya mahe ũgĩ, tũcagũrĩre atongoria mwathani, nĩ tondũ tũngĩcagũra tũcagũraga na mwĩrĩ na thakame, no we mwathani nĩ we ũĩ ngoro thĩinĩ. Baba nĩ waregire Saũlũ ũkĩamũra Daudi kamwana kanini, ona rĩu mwathani bũrũri-inĩ tũrenda Daudi, makanitha-inĩ tũrenda Daudi, na nĩgetha atongorie mũthamaki na ũgĩ umanĩte na kũrĩ we, ona maguta marĩa ũmũitĩrĩirie mwathani, nĩ twagũtĩĩa Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkire nyũmba-inĩ yaku Ngai, nĩ tondũ nĩ tũnyoteire kiugo gĩaku Ngai, o ta ũrĩa thwariga inyotagĩra ithima cia maaĩ, na thwariga ĩyo ĩthiaga nginya rĩo na gathima karĩa ekũnyuĩra, ona ithuĩ mwathani nĩ tũrenda gĩthima gĩaku kĩrĩa mwathani tũkĩte tũnyotete Ngai, twaneana mũheani wa kiugo moko-inĩ maku, mũhũthĩre Ngai witũ aria arĩ thĩinĩ waku Jehova, na ithuĩ tũtuĩke a kũrathimwo mwathani hamwe nake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi. Nĩ wega nĩ tondũ na wa ikundi iria cirathoma cia ciana Ngai, twacineana na kũrĩ we mwathani, twahoya wonekanĩre kũrĩ arimũ, ona mahe roho waku makĩbundithia ciana ici, nĩgetha mamarutie ũhoro mwega ũrĩa kũmatwara na mbere mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twakũnenehia mwathani, nĩ twakwambararia, twaiga wĩ mwega, wĩ mũthingu na wĩ mwĩhokeku, na no thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na mũrũguo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen.
Yesu, haya ni matendo yako. Sio kwa nguvu zangu, haya ni matendo yako. Wala kwa uweza wangu, haya ni matendo yako. Mwambie Yesu, Yesu, haya ni matendo yako. Mwambie Yesu, haya ni matendo yako. Sio kwa nguvu zangu, sio kwa nguvu zangu, haya ni matendo yako. Wala kwa uweza wangu, wala kwa uwezo wangu, haya ni matendo yako. Imba Yesu, Yesu, haya ni matendo yako. Mwambie Yesu, Yesu, haya ni matendo yako. Sio kwa nguvu zangu, sio kwa nguvu zangu, haya ni matendo yako. Wala kwa uweza wangu, wala kwa uwezo wangu, haya ni matendo yako. Tulisubiri tukiomba, kwa mapenzi yako umetimiza. Tulisubiri kwa maombi, kwa mapenzi yako umetimiza. Tulisubiri tukiomba, Jehova Jire umetimiza. Sio kwa nguvu zangu, haya ni matendo yako. Wala kwa uweza wangu, haya ni matendo yako. Wala kwa hekima zangu, haya ni matendo. Mwambie Yesu, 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 haya ni matendo yako. Mwambie Yesu, Yesu, haya ni matendo yako. Sio kwa nguvu zangu, sio kwa nguvu zangu, haya ni matendo yako. Wala kwa uweza wangu, wala kwa uwezo wangu, haya ni matendo yako. Mwambie Yesu, Yesu, haya ni matendo yako. Mwambie Yesu, Yesu, haya ni matendo yako. Sio kwa nguvu zangu, sio kwa nguvu zangu, haya ni matendo yako. Wala kwa uweza wangu, wala kwa uwezo wangu, haya ni matendo yako. Cheza Jehova amefanya, tuinuke tumshukuru. Jehova ametenda, tuinuke tumshukuru. Jehova amejibu, tuinuke tumshukuru. Jehova, Jehova amefanya, tuinuke tumshukuru. Ametenda, Jehova ametenda, tuinuke tumshukuru. Amejibu, Jehova amejibu, tuinuke tumshukuru. Mwambie Yesu, Yesu, haya ni matendo yako. Yesu, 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 haya ni matendo yako. Sio kwa nguvu zangu, sio kwa nguvu zangu, haya ni matendo yako. Wala kwa uweza wangu, wala kwa uwezo wangu, haya ni matendo yako. Haleluya, tumshangilie Bwana. Aliyoshinda madaktari, Yesu ametenda. Yaliyoshinda waganga wote, Yesu amejibu. Yaliyoshinda na familia, Yesu amejibu. Yaliyoshinda madaktari, Yesu ametenda. Yaliyoshinda waganga wote, Yesu amejibu. Mwambie Yesu, Yesu, haya ni matendo yako. Mwambie Yesu, Yesu, haya ni matendo yako. Sio kwa nguvu zangu, sio kwa nguvu zangu, haya ni matendo yako. Wala kwa uweza wangu, wala kwa uwezo wangu, haya ni matendo yako. Haleluya.
ametenda Yesu, twashuhudia leo, amefanya, twashuhudia, ametenda, huyu Yesu, twashuhudia leo, ametenda Bwana, twashuhudia, amefanya Bwana, twashuhudia leo, amefanya Bwana, amejibu maombi, amejibu Baba, amejibu Bwana, ametenda Bwana, ametenda Bwana, amejibu matendo yako Yesu, haya ni matendo yako, sio kwa nguvu zangu, haya ni matendo yako, wala kwa uwezo wangu, haya ni matendo yako Yesu, haya ni matendo yako Yesu, haya ni matendo yako, sio kwa nguvu zangu, haya ni matendo yako, wala kwa uwezo wangu, haya ni matendo yako. Haleluya, haleluya. Bwana wabariki sana, murathimwo nĩ Ngai na tũtũre gwake, tũmũinagĩra, hatirĩ ũndũ ũngĩ tũgekaga kũrĩa igũrũ tiga kũgoca watheru. Haleluya. No nĩ gũkũmata ngoro yaku ĩhana atĩa, ũramũinĩra kana nĩ kũinagwo kawaida, kana ũramũinĩra ũkĩmwĩraga mama ũguo nĩguo ndĩraiga Ngai. Haleluya. Aya, rĩu tũkũthiĩ hau hangĩ na mbere tũigue andũ matiganĩte makĩgatha Ngai. Nĩ ciana, tũkũhoera ciana na nĩ ngwĩta Elder Chege. Mwathani agocwo. Ciana nĩ tũkei. Nĩ ndĩramenya nĩ mwamba mwaigua mũtongoria wa gĩthomo bagweta sasa amerudi akarekebisha akasema ni sisi, tafadhalini tuje na wawili ambao tuna presentation. Rĩu ngwĩhoka aya rĩu twakĩambata haha igũrũ nĩguo we have a presentation so we can start from this end. O magĩũkaga ona acio meja. Praise God. Praise God again. My name is Daniel Nganga and I have a memory verse. Psalms chapter 46 verse 7, it says, The Lord heaven's armies is among us. The God of Israel is our fortress. Amen. Let's clap for him. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. Nane Joana Wanjiru Mange na house home. Prayer is the key. Prayer is the key. Prayer is the master key. Jesus taught me prayer. I heard in prayer. Prayer is the master key. Amen. Amen. Na Ngai wa muoyo athiĩ akĩmwĩka wega nginya nĩ ũcamba ũcio. Rĩu kanitha nĩ ngwenda tũrũgame nĩguo tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Sasa kuna mtu atatoboa kwa hii lugha ambayo tunaielewa ya Kikuyu. Heno mũkũhota gũtũtwarithia. Rĩu nĩ ndĩramenya no tũrathiĩ na mbere tũkĩmenyitaga na Ngai nĩ egũtũtongoria nĩ
tuthikiririe na nĩ tũrĩ mĩmenya ithe tiguo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mutungatĩri. Basi tuamini pamoja, tuombe na watoto wetu. Watoto tukiomba tunafanya nini? Tunafunga macho, tunaamini na hata sisi tunajiombea. Wacheni tuombe. Mungu uishie milele, asubuhi ya leo twaja mbele zako kukuabudu na hata kusema ni asanti kwa wema wako, kwa ajili ya fadhili zako nyingi juu ya maisha yetu. Tuweka mikononi mwako hawa watoto wetu, na hata kwa umoja na wale wengine ambao wamejumuishwa na kanisa hili lakini leo hawako. Wote kwa ujumla tuwaweka mikononi mwako, ili Bwana ukaendelea kuwalinda, kuwaelekeza na njia zako, na zaidi ya yote Bwana kuwapanda pale ndani yako, ili katika uchanga huu wakae katika imani na wakae wakiwa wanakugoja na njia yoyote ile. Tuwabarikisha mikononi mwako, ili katika jambo lolote watoto hawa wanalolipitia wakutegemee wewe na wakuamini katika jina la Yesu Kristo. Tuwakabidhi kwako ukaweza kuwazingira na damu ya Yesu Kristo, ili kule ambako shetani angeinua mambo yake ya kuchafua ama kuleta dhuluma juu ya hawa watoto, Bwana kuta lako liwazingire ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Twakemea mipango yote ya shetani na kazi zake zote twazikataa juu ya hawa watoto katika jina la Yesu Kristo. Na tuomba Bwana Roho wako Mtakatifu ambaye yufunza watu wako njia iliyo bora, ambaye Roho wako Mtakatifu aonyesha watu wako mpangilio ulio nao juu yao. Tuomba Bwana ukajidhihirisha juu ya hawa watoto kupitia kwa Roho wako Mtakatifu, ili wakae katika mapenzi yako. Tubariki sisi wote pamoja na watoto wetu, ombi la imani katika jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Mbarikiwe sana. Tuende madarasani watoto, tuende madarasani ili tuendelee kufunzwa. God bless you. Tupigie watoto wetu makofi wanapoenda madarasani. Mwathani agocwo, nĩ tũkũigua rĩu andũ matiganĩte makĩinĩra Ngai, na tũkwambĩrĩrio nĩ Berea district. Tũhiũhe nĩgetha tũthare mathaa. Berea. Andũ aitũ a mĩtambo rwĩmbo rũrĩa Haleluya. Tukuinira Mwathani ni tondu ni atwikite wega na ni atutoraneirie ta Bereans, nikio tukenete. Ngoina rwimbo rwa gutoria muthenya wa muthi ni undu wa hoti wa Ngai uria wahonokirie akinduta kuri thino etari gikindirio ningi akihe roho wake agitwika kimuri ni anduireire Mwathani ni anduireire bara ciothe na magerio akahotanira kiuge ati ndi mbere yake no ndimukumirie na ngocagĩrĩria
ritwa riake tondu we ni Ngai ni ucio ni we nguturira tondu ni mutugi na ningi ni mwihokeku ndagarurukaga oigire niwe Olifa na ningi Omega kiambiriria ona muico wa gutura thi ni anduireire Mwathani ni anduireire bara ciothe na mageria kahotanira kiugete ndi mbere yake no ndimukumirie na ngocage ritwa riake tondu we ni Ngai na reke mikuru yothe ya thina athiaga nanie kuri nduma na gutari ndandirikaga ndiri undu ingitigira tondu ndi nake Jesu muruthi wa Juda muteithia wa thĩ ni anduireire Mwathani ni anduireire bara ciothe na mageria kahotanira kiugete ndi mbere yake no ndimukumirie na ngocage ritwa riake tondu we ni Ngai nake andeithagia kundu kwega kwi nyeki nduru nikio ndiraria mbararia ritwa riake itheru ariukagia ngoro yakwa riria yacubĩka ningi niwe ũteithio wakwa hindi ya mathĩ ndoiga ni anduireire Mwathani ni anduireire bara ciothe na mageria kahotanira kiugete ndi mbere yake no ndimukumirie na ngocage ritwa riake tondu we ni Ngai ni anduireire Mwathani ni anduireire bara ciothe na mageria kahotanira kiugete ndi mbere yake no ndimukumirie na ngocage ritwa riake tondu we ni Ngai. Hallelujah. Ucio ũngĩ ũgũtũinĩra nĩ Esther Waithĩra. Mwathani agocwo. Nĩ ngwĩta kwaya ihoya mbere ya tũtirĩ aingĩ mũno no nĩ megũthiĩ Mr. Gĩthĩnji Elder Kamau nĩ tũgũthiĩ tũkĩongagĩrĩra. Hallelujah. Andũ a mĩtambo njĩra ĩyo ya gũthiĩ igũrũ ti hũthũ. Njĩra ĩno ya gũthiĩ igũrũ ti hũthũ tondũ ĩrĩ na mĩigua mĩingĩ no Jesũ arĩ ho rũgendo nĩ rwega tũtwaranĩte gĩkeno aca ĩno ti njĩra hũthũ aca ĩno ti njĩra hũthũ no tũngĩthiĩ na Jesũ njĩra ndĩngĩriga no ahũthie rũgendo rwitũ njĩra ĩno ti hũthũ ĩna mĩnyamaro na magerio na thĩna mũingĩ no Jesũ arĩ ho gũtũgitagĩra na gũtũhũthĩria rũgendo aca ĩno ti njĩra hũthũ aca ĩno ti njĩra hũthũ no tũngĩthiĩ na Jesũ njĩra ndĩngĩriga no ahũthie rũgendo rwitũ rũgendo rwaraiha rĩmwe nĩ nogaga ningĩ ngaga hinya ngoro-inĩ hĩndĩ nĩ
njĩra hũthũ. Aca, ĩno ti njĩra hũthũ, no tũngĩthiĩ na Jesũ njĩra ndĩngĩriga, no ahũthie rũgendo rwitũ. Haya, makofi. Ngai amũrathime inyuothe. Tũkũhingĩrwo gĩbindi kĩu nĩ kwaya.
Amen, amen. Mwathani amũrathime mũno na athiĩ na mbere kũmũtuga na mĩgambo ĩyo mĩega. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũigua kĩanĩrĩrwo maũndũ marĩa me mbere itũ nĩ Elder Mugambi. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya asubuhi. We thank God. Ni twacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe ihinda rĩngĩ gũka nĩgetha tũgomane thĩinĩ wa kanitha ũyũ, tũgoce Mwathani na tũmũhoe na tũmũcokerie ngatho, na nĩ ngũmũkaribisha handũ-inĩ ha CAC session na handũ-inĩ ha parish minister. Inyuothe karibuni, tũgĩthiĩ na mbere kũgoca Mwathani na kũmũcokeria ngatho. Karibuni nyote, na tugaga everyone is special. Ndũkĩngeithĩrie ũcio ũngĩ no mũkaribisha no mwĩre you are special. Thank you. Labda ni siku ya kwanza umekuja kushiriki katika hili kanisa, wewe ni mgeni, tunaweza uomba usimame. You are a visitor, this is your first time to be with us. We request that you stand. We want to acknowledge you. Yes, we have a number. Briefly ukauga rĩtwa na kũrĩa umĩte. I'm Joseph Kamau. Praise the Lord, everybody. I'm from Nakuru. You just introduce yourself. Ukauga kũrĩa umĩte na wĩtagwo ũguo na njĩra nguhĩ. Njĩtagwo Joseph Kamau Ng'ang'a. Nyumĩte Nakuru. Karibu. Thank you. Let's appreciate him. Praise God. Njĩtagwo Janet Waruguru. Nyumĩte Tumaini Church, PCA Tumaini Church, Riruta Parish. Ani njĩtagwo John Waithaka. Tumĩte USA. Thank you. Praise God. Amen. Praise God again. Naitwa Thuo Michael Mwangi. Nimekuwa introduced huko na my cousins. I'm from AIC Morera. Thank you. Thank you. Praise God Church. My name's Janet Mukami Kamau. Nimetoka Doha, Qatar, but nimekuja saizi niko nyumbani. Niko hapa Nairobi, Ruiru. Mwathani agocwo rĩngĩ. Yena njĩtagwo Mary Nduta. Gwitũ nĩ Mũrera, mwena ũrĩa ũngĩ wa barabara Mũrera size. Na thomaga kanitha wa AIC na mũrathimo. Praise God. Praise God again. My name is Michelle Jerithu na nimetoka AIC Morera. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Caroline Wambui Kamau. Ndĩ mũgeni mũthenya ũmũthĩ. Nyumĩte Mwĩhoko, St. Francis Catholic Church. Thank you. Praise God. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Marĩtwa nĩ James Gĩkunju. Ngenda Ngai na akahonokia. Niĩ gwitũ nĩ Mũigamboni. Na njũkĩte kwa mwanake wakwa. Ngai witũ amũrathime. Asante. Bwana asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Doreen kutoka Bungoma, mkabarikiwe. Asante. Wageni wetu tunaweza simama tena. Wageni tusimame. Kanitha-inĩ tũrathiĩ
Asante. Thank you. Wageni aitũ tumewakaribisha tena na tunawapenda. Siku ya leo muthenya wa muthe turatongorio ni district itagwo Mberea kuma mathaa ma rũcinĩ nginya mathaa maya na nĩmarathiĩ na mbere kũruta wĩra mwega. We can appreciate Mberea district for the good work. Thank you. May God continue blessing you. Next week nĩ tũgatongorio nĩ Health Board. Health Board nĩo magakorwo me wĩra tondũ kuma muthenya wa rũciũ nĩ tũkũgĩa na kiumia kĩa Health Board Week. Thĩinĩ wa mwaka he kiumia kĩmwe maheagwo nĩgetha mahote kũruta mawĩra matiganĩte, na koguo kuma rũciũ 6 of October nginya 12 of October Health Board nĩ magũkorwo me kiumia kĩao na climax igakorwo 12. Nĩ maratongorio nĩ theme ĩrauga break the barrier and restore the bond, na ĩrauma from the book of Luke 15:31 to 32. Na ngwĩciria mbica ĩyo nĩ self-explanatory. There is one gentleman who looks very smart, the other one is untidy, and environment yake next to the pigs, but the other environment yena gari ena nyũmba, and you can see ũrĩa ohetwo nĩ kĩoho kĩa alcoholism, kũiguaga rũcinĩ tũkĩrwo alcoholic disorder. And so forth. So that is the bond we want to break the barrier and restore the bond. Gwĩciria Health Board nĩ makĩrĩ na ũrĩa magũkorwo magĩka activity ciao, na gwĩciria chair wa Health Board, are you in the house? Yes, Joachim is here. Let's appreciate him as he comes. Nĩgetha matwĩre kiumia kĩu gĩgũkorwo gĩikarĩte atĩa. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai twahe ũgooci. Njĩtagwo Joachim Gĩtaũ na Jesũ nĩ mwathani, nĩ honokete mahinda-inĩ maya mega na ngakena ngĩtanio na kanitha ũyũ witũ tũthiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai witũ. Ndĩ haha na nĩ ũhoro wa Health Board ĩrĩa ĩkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, na theme ĩyo twatarĩrio nĩ session clerk ĩrerwo breaking the barrier and restoring the board. Na Gĩkũyũ nĩ kweheria rũthingo na kũiyũkia andũ aitũ arĩa mena mathĩna matiganĩte. Ĩratongorio mũno kana ĩrarũmbũiya mwana ũcio watigĩtwo mũciĩ, na tũkerwo twĩ ta kanitha atĩ ũhoro ũcio nĩ ithuĩ tũrahanio mwana ũcio watigĩtwo mũciĩ, ũcio ũtarĩ na ngoro ya kũiyũkia arĩa angĩ, ũcio ũtarĩ na ũhoro ũcio wa rwendo, ũcio ũtarenda ũhoro wa mũrũ wa nyina, ũcio ũtarĩ brother keeper. Na nĩyo warning ĩrĩa tũraheo, kana nĩkĩo twĩ gũkũ nĩgetha tũririkanio na nĩgetha tũhote gũcenjia na Ngai tũteithie tũhote kũiyũkia mwana ũcio worĩte kana ũcio wĩna kĩndũ twĩtaga alcohol use disorder, na no ĩkorwo ĩ disorder ya any other substance, but this time tũraria ũhoro wa alcohol use disorder. Wiki itũ ĩkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, no mũthenya wa ũmũthĩ through our referent nĩ gũkorwo ĩkĩlaunchwo during this service, na wiki itũ thikũ ici ingĩ ĩgũkorwo ĩhana ta ũũ. Mũthenya wa rũciũ wa Monday nĩ ũhoro wa kwĩneana kwĩ Ngai, nĩ ũhoro wa kwĩhinga na kũhoera wiki ĩyo ya Health Board, na nĩgetha Ngai atuonie njĩra, na nĩgetha Ngai atuonie ũhoro wa break the wall or break the barrier and restoring that board, na nĩ tũkuonio ũguo tondũ Ngai witũ nĩ wa rwendo rũingĩ. Mũthenya wa Tuesday no gũthiĩ na mbere na mahoya, na nĩgetha ũhoro ũcio ũthiĩ wagĩrĩire. Mũthenya wa Wednesday twĩ gũkũ ithuothe joint midweek fellowship or joint Wednesday fellowship, na ũhoro ũcio ngwĩciria Ngai tũna gũthiĩ na mbere na agatũteithia na nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke wa kwagĩrĩra. Mũthenya wa Thursday tũramwĩhoya ithuothe, kana tũramũhoya inyuothe ona ithuĩ ta kanitha tumĩre tũthiĩ matũũra-inĩ maitũ tũhote kũrora andũ acio mena alcohol use disorder, kana andũ acio mena ndwari ya njohi. Nĩ mũrimũ ndwari ya njohi, andũ acio matakũhota kũmenya kana nĩmakũhota gũtiga kana matirahota kinya gũtiga maũndũ macio mareka, na makĩria tũrongoreirie ũhoro wa njohi. Twamona acio nĩ arĩa maitũ, acio nĩ ababa, acio nĩ aniko, nĩ ma sisters, nĩ atumia aitũ, nĩ athuri aitũ. Koguo tũmethe harĩa marĩ na tũ break walls iria ciĩ mbere itũ, tũhote kũma-embrace na tũhote kũmarehe. Twarĩkia kũmona mũthenya ũcio wa Thursday, mũthenya wa Friday mweri 10
nĩ tũharĩire kana nĩ maharĩirio nĩ kanitha na health board ĩtongoretie mũthenya wa gũikarania hamwe tũrĩanĩre metha ĩmwe na tũgĩe na devotion kũrĩa youth hall na nigetha tuhote kwaranĩria na tumenye harĩa thĩna ũrĩ na harĩa tũngĩhota gũcũnja on na wa mbere nĩtũgakorwo na devotion in the morning nĩtũgakorwo na mwaria ũgakorwo akĩmarĩria na nĩtũgacoka tũrĩanĩre ranji na twarĩkia ũguo nĩtũretĩkia Ngai he ũndũ mũnene ekũruta na ũgaciarwo na nĩtũgakorwo tũgĩhota gũkorwo na kĩrabu kana group ĩtagwo AA kana ĩtagwo Alcohol Anonymous Group. Andũ arĩa manyua njohi na andũ arĩa manyuĩte njohi amwe maremetwo nĩ gũtiga ona arĩa mahotete gũtiga na angĩ maranyua na matirenda gũtiga. We all belong there. We all belong to that club. Twĩ hamwe na ũhoro tu wa athuri atheri tu anake atheri kinya atumia aitũ nĩ kinya airĩtu aitũ we know ũhoro tũthĩnĩtie ithuothe across the board gũtirĩ mũndũ ũtaranyua gacohi kau koguo tũgerie kũ identify andũ acio na nĩgetha mũthenya wa Friday tũmarehe na nĩgetha kĩrabu kĩu twambĩrĩrie andũ a Gĩthũngũ ngũmeraga ona niĩ ndĩ member wa kĩrabu kĩu. Twĩ hamwe? Are we together? Na twaiga about 75% on atikaita kanitha-inĩ. We are members of that Alcohol Anonymous Club. Tondũ mũndũ wanahutia njohi either nĩarembetwo nĩ gũtiga kana ndarenda gũtiga kana nĩatigire kwa njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ. We all join that club na nĩgetha tũhote kũ-embrace na gũkĩaranĩria ũhoro ũcio nĩũgũthiĩ wega na kĩrabu kĩu nĩgũthiĩ wega na andũ aitũ nĩmegũkorwo makĩhota tũkahota gũkorwo tũkĩ-embrace andũ aitũ tondũ tũkũmenya manyuaga nĩkĩ, how can we chip in na nĩgetha tũmateithĩrĩrie. Mutikirathimo ni sorry ndirĩkĩtie nyamũ ĩyo ndirĩkĩtie program itũ ndimakwĩ kũmũrathimithia before then. Haya, sorry for that. Saturday to continue no horo wa mahoya na kwĩharĩrĩria gũka climax itũ mũthenya wa Sunday. Sasa Sunday Ngai atũteithie tũkorwo twĩ gũkũ na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na kwĩra Ngai tũkĩrĩ haha health board ha members of PCA Mukoyo Parish na nĩgetha tũhote kũ break this wall na tũhote kũ restore that particular board. Koguo harĩa ngwendaga kuga nĩ atĩ mũrathimwo inyuothe nĩ Ngai na nĩgetha ũhoro ũcio ũthiĩ na mbere wega. Abarikiweni. Thank you. Let's appreciate him. Breaking the barrier and restoring the bond. Koguo nĩ twanyita wega na nĩ marenda kwanjĩrĩria Alcoholic Anonymous Center so that we embrace our brothers and our sisters who are affected. Thank you. We wish you well. The health board mũkĩenderea na program ĩyo. Nĩ ndamenya harĩa wa sister ugomete Bungoma. We normally have an English service. So kama hutasikia sana usijali, lakini tutajaribu, tunaweka Kiswahili na Kizungu at least ndio usipotee. Lakini huwa kuna English service, then this is second service ni Kikuyu, but karibu. Youth men karaoke Sunday. Jeriwo etagwo karaoke na Gĩthũngũ. Na Kĩjapanese gĩgetwo karaokes. Rĩu ayuthi nĩ maramenya nĩ kuga atĩa no mena service ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrenderea kuma thaa 5 nginya thaa 7. Koguo makĩrĩ na ũhoro ũcio na tondũ nĩ waũkire Google na ChatGPT mũndũ no andĩke hau karaoke one nĩ ndũ ĩyo mararĩrĩria ũhoro wayo. Nĩ tũrĩ na ũhoro wa kwandĩka annual report na kũrĩ ikundi cineanĩte na kũrĩ ikundi itakĩhotete gwĩka ũguo. Koguo arĩa matahotete kũneana the annual report maneane na tũra include activities ciothe nginya iria mũra anticipate gwĩka nginya December. Nacio district citũ onacio no irabatarania ineane report ya throughout the year na nĩ thĩinĩ wa district itũ nĩ tũrĩ secretary who are normally deacons. Kindly mũtũmĩre template ĩrĩa mũtũmĩirwo nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũkorwo na annual report. Nĩ tũra anticipate atĩ nĩ gũgakorwo na auditorium visit 11th of October na tũkũria ikundi citũ ci update minute book na cash book. PCMF nĩ marathiĩ na mbere kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa ũhoro wa irua rĩa tũhĩĩ, ũhoro wa circumcision na ũratargetwo gũkorwo wĩ tarĩki 9 nĩguo makareport na makorwo maigĩtwo handũ nginya tarĩki 22nd November. Koguo ũhoro ũcio nĩ ũharĩrĩirio. Aciari no marathiĩ na mbere kuoya form ciĩ gũkũ ofici. Ũngĩthiĩ hau ofici ya parish nĩ ũkũheo form ĩyo nĩgetha ũkahota kũihũria.
na ciana iria ciĩ grade 9 or 8 arĩa makinyĩirwo nĩ ihinda rĩu aciari metĩkĩre kũneana marĩtwa macio nĩgetha kĩama gitũ gĩa PCMF gĩthiĩ na mbere kwĩharĩrĩria. Women's Guild nao nĩ meharagĩrĩria nĩ ũndũ wa alternative right of passage nĩ ũndũ wa tũirĩtu twitũ ona tuo tũtigagĩtigwo mbere. Nĩ marĩtũhe dates iria magakorwo magĩka guidance and counseling to our girls. Nĩ kũrĩ ciana ciatigĩrĩirwo nĩ ũndũ wa guidance and counseling hĩndĩ ĩyo ya irua ona no marecirio PCMF nĩ mecirĩtie na kamera kuma 16th of November nĩ magakorwo mena guiding and counseling service ĩyo nĩ ũndũ wa a boy child ũrĩa hihi ũtahotete gũkorwo nao hĩndĩ ĩyo kana ũrĩa watigĩrĩirwo. Koguo nao no form makuoya nĩgetha maihũrie nĩgetha PCMF mahote gũthiĩ na mbere na logistic. Nĩ tũrĩ na joint district fellowship on Wednesday 8th October na nĩ 5:30 kuma 5:30 nĩguo tũgakorwo na joint district fellowship na our youth nĩo magakorwo on duty. Our youth will be on duty on that day. Nĩ tũrĩ na calendar of elections, calendar ya ithurano cia mwaka wa 2025-2026 na tũgĩka ithurano icio tũkaririkania atĩ to observe 3-year rule na atĩ gũtirĩ gũcenjania iturwa, no swapping of position, na ithurano no cia mwaka o mwaka. Before ithurano ciĩkĩtwo post ciothe cituĩkaga declared vacant, koguo anybody can contest as long as you qualify. Treasurer makorio atĩ treasurer ikundi kana treasurer thĩinĩ wa district makorwo na knowledge ya accounting. Newly ordained minister kana newly ordained elders makorwo matungatĩte kahinda ka mĩaka 3 before mathurĩtwo into leadership position. Na tukaririkania ithurano elections are as per church calendar, not as per church financial year. Wa mũico ikundi ciothe cikorio ci observe gender rule. No kũrĩ ikundi igĩrĩ tu itakoragwo na ũhoro wa gender, gĩkundi kĩa PCMF na gĩkundi kĩa Women's Guild. No ikundi icio ingĩ ciothe tukaririkania ũhoro wa gender rule na thĩinĩ wa district citũ tũgĩcagũra deacons onaguo twĩkĩrĩre ũhoro wa gender. Ithurano cia deacons na group representative tukorio tucieke between 12th to 19th October, 12th to 19th October. Na cio ithurano cia parish groups na CBM treasurer cigekĩka 26th of October, 26th of October after the second service. Parish groups arĩa macagũrana thĩinĩ wa parish groups nĩ atongoria arĩa magakorwo macagũrĩtwo as group representatives nĩo mageka ithurano kana nĩo magakorwo magĩqualify gũcagũrwo thĩinĩ wa parish groups. Now CBM treasurer acagũragwo amongst the deacons arĩa magakorwo macagũrĩtwo. Nakĩo gĩthurano gĩa section section nayo nĩ igeka gĩthurano 1st of November na marĩtwa ma andũ arĩa magakorwo macagũrĩtwo nĩ magathomwo 16 of November, 23rd of November na 30th of November. Nĩ kũrĩ na seminar ya deacons igakorwo 22nd of November, seminar ya group leaders nayo igakorwo 29th November. Seminar ya group leaders na group representative ni 29th of November. Naguo commissioning igakorwo 30th of November. Koguo ĩyo nĩyo calendar twĩnayo ya ithurano. Nĩ tũrĩ na infant baptism ũbatithio wa ciana. Nĩ kũrĩ aciari 10 maneanĩte marĩtwa ma ciana ciao. Nĩ twamũrĩtie mũneane in the course of the week. Mũthenya wa Thursday arĩa maneanĩte marĩtwa kana hihi ũngĩkorwo nĩ ũtigĩrĩirwo nĩ kũrĩ na seminar thaa 11 mũthenya wa Thursday. Mũthenya wa Thursday nĩ ũkagĩa na seminar thaa 11 na tuka anticipate at infant baptism it take place next on Sunday during the first service. Nĩ tũrĩ na teen service eho na koretwo ĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ Christian Education Committee. Koguo tũkoria aciari aitũ arĩa mena ciana ciĩ age ya teens mama encourage makorwo magĩthiĩ kana maki-attend teen service. Tondũ kũrĩ ciana igakorwo cikĩũrũra kana loitering o gũkũ compound, matikĩrĩ youth-inĩ na matirĩ brigade-inĩ na matirĩ church school. Koguo meiguaga marĩ hau gatagatĩ makaga ownership. Koguo harĩ na teen service yanjĩrĩirio nĩ ũndũ wa our teens.
na no wega riu aciari mamenye nĩgetha mahote kwĩra our teens nĩgetha makorwo me engaged. Nĩ kũrĩ na catechism classes ciharĩrĩirio nĩ ũndũ wa ciana citũ iria citarĩ ciatuĩka confirmed into full membership. Ici ciana nĩ ciabatithirio no matirĩ ma confirm. Nakĩo kĩrathi kĩu kĩaharĩrĩirio nĩ ũndũ wa a boy child wĩna 12 years and above na a girl child wĩna 11 years and above, na cigakorwo ci sessions igĩrĩ. Ya mbere nĩ 3rd to 7th of November na ya kerĩ nĩ 1st to 5th of December. Na makĩrĩkĩrĩria 5th of December nĩ maka graduate na matuĩke confirmed into full membership. Nao nĩ tũrĩ na ciana ciahĩtũkĩrĩirio hihi nĩ ũndũ wa ũbatithio, matiabatithirio marĩ ciana nini. Mwana wothe wĩna 6 years and above na ndarĩ abatithio, onao nĩ mathondekeirwo kĩrathi o hĩndĩ ĩyo November, koguo aciari mathiĩ na mbere gũkĩmaharĩrĩria. Nĩ twamwanĩrĩire atĩ ũhoro wa youth church hall kũrĩa ayuthi aitũ mathomagĩra nĩ kũrĩ na upungufu kana nĩ kũrĩ na gaps cia identifiedwo, ũhoro wa public address, media equipment, music instrument, na wĩra ũcio kĩrĩ witũ kũ equip our youth church. Na ihinda rĩakinya nĩ tũkwĩrwo njĩra tũkũrũmĩrĩra, nĩ harĩ a small committee ĩrarora mone nĩkĩ mabataranĩirie. Nĩndĩramenya kĩanjĩrĩria kĩa this year ngwĩciria nĩ twa equipre our brigade band, koguo na our youth no tũma equip nĩgetha mathiĩ na mbere na gũtungata Mwathani. Nĩ kũrĩ na mwĩto arĩa matarĩ ma have their marriage blessed in church, arĩa matarĩ ma solemnize their wedding, no maramenyithio atĩ no kũhingũkĩte mũrango wao meke ũguo. Office ya parish minister ĩho nĩ ũndũ wa consultation, no mũkorio mwĩyandĩkithie thĩinĩ wa district citũ through the elder district nĩgetha ũhoro ũcio ũthiĩ na mbere kũbangwo. Koguo if your marriage has not been solemnized in church, that opportunity is still there. Nĩ tũrĩ na a wedding invitation na njĩra ya kandi yumĩte kwĩ Mrs. Wajiko. Mrs. Wajiko is from Goshen district. Mũirĩtu wake nĩ arahika na nĩ twĩtĩirwo wedding invitation through this card, wedding of Josephine and Samuel, na nĩ mũthenya wa 19th October thaa 4 na nĩ kanitha ũretwo Ushindi Christian Ministry harĩa 14 off Kiganjo Road. Ũguo tũkĩrĩ na mũirĩtu wa mũmemba ũrahika na no wega gũkĩmasupport na kũmawish very well. Ũguo nĩ twĩtĩirwo ũhiki ũcio na njĩra ya kandi ĩyo. Nĩ tũrĩ na ũmwe family ĩracakaya na nĩ family ya Elder John Ndegwa. Nĩ maracakaya nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mother-in-law na tũkamenyithio nĩ ahurũkire na macakaya no marathiĩ na mbere. Tũkamenyithio mũthenya wa mathiko nĩ Friday 10th na nĩ kũrĩa Gĩthũngũri sub county itũra rĩtagwo Mĩtahato village. Nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na macakaya, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũharĩrĩirio fellowship kũu mũciĩ kwa Elder Ndegwa thaa 9 na mũciĩ ũkoragwo hau opposite St Paul Catholic Church. Koguo tũthiĩ na mbere kũhoera family ĩmwe tũmasupport nĩ ũndũ noguo tũkĩagĩrwo gwĩka rĩrĩa ũmwe witũ aracakaya. Mũthenya wa Sunday nĩ twamenyithirio he baithikiri yairwo, nĩ twacokire tũkĩrora kamera cia CCTV na ũkĩoneka nĩ amwe a teens ma coordinate that activity na nĩ monekanire na gũgĩcoka gũgĩthiĩ o kahora nginya mũkĩ identify na wĩra mwega ũrarutirwo nĩ security committee nĩ marahotire kũma identify na baithikiri nĩ ĩronekanire gũkinyĩra mũthenya wa Wednesday ĩronekanire, no nĩ kwarĩ na a lot of chain reactions. Wahutio weka tiriga the other one, arĩa mekĩte nuclear chemistry nĩ you touch one it goes to another one. Koguo magĩtigĩra ũhoro ũcio borithi nĩo makũhota gwĩka investigation, but ũhoro ũcio ũkĩrĩ harĩa Mũgũtha police station no baithikiri nĩ onekanĩte nĩgetha makĩhote gũthiĩ na mbere na uchunguzi. Koguo mũtigetigĩre, our CCTV camera nĩ kũhota kũ identify arĩa hihi mena behavior citakĩrĩ njega, no tũgakĩmahoera magĩũka gũkũ magokaga kũgoca Mwathani no ti makorwo na ideas ingĩ cia kũthumbũra andũ. Our evangelist nĩ proceeded on annual leave ĩrĩa anjirie 1st of October
na agũkorwo leave in the next 28 days. Nake our youth coordinator Winfred nĩ arĩkĩtie annual leave yake na ekuo na no arathi na mbere na gũtungata wĩra wa Mwathani. Kĩama gitũ kĩa Women's Guild nĩ maramenyithia members a Women's Guild atĩ nĩ magakorwo na sport fellowship mũthenya wa Saturday 18th October na ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ. Koguo atumia aitũ othe a Women's Guild na all ladies nĩ ma requestwo magoka dressed in sport gear on that particular day. Nĩ tũrĩ na ngatho icoketio nĩ family ya kuma kũrĩa Zion District na nĩ macoketie na njĩra ya kandi family ĩyo, na nĩ ngũmenyithĩtio me gũkũ nĩ family ya Wilson Gatharia kuma kũrĩa Zion District. Nĩ macoketie ngatho kũrĩ inyuĩ nĩ ũndũ ũguo mũramanyitĩrĩire rĩrĩa maratigĩtwo nĩ one of their daughter Kerry, na magacokia ngatho makauga Ngai amwe amũrathime nĩ ũrĩa mwathire na mbere na mahoya na encouragement na presence yanyu na kũmatwara mathiko, na kandi ĩyo nĩ ĩcokete na makaheana kĩheo ya ciringi 20,000. Nĩ makugĩte mahe opportunity gwĩciria you can come, the family members. Okay, ntuma appreciate magĩũka no wega gwĩcokia ngatho. Bwana asifiwe. Githani ũguo mũrĩega kanitha. God is good and all the time. Good. Na niĩ nĩtũkenete tũrĩ family njĩtagwo Wilson Gatharia wa Waithaka, na tũkĩte tũrĩ aingĩ nĩ tondũ nĩ tũrakĩrĩ na msiba tũkoretwo gũkũ mũciĩ. Tuge niĩ ndĩ wa gũkũ kanitha ĩno Reverend, no rĩu ngakorwo ngoragwo na Ikuru kanitha twĩtagwo Rehema, korwo Bahati Parish, na is a privilege kũrĩ andũ arĩa marokĩte na marakĩmenya kũrĩa ngoragwo, no rĩu tondũ andũ akwa me gũkũ nĩ mokaga gũkũ na rĩrĩa naniĩ ndoka tũgagĩthoma hamwe nao. Nĩ wega mũno nĩ gũtũnyitĩrĩra. It was a very hard time nĩ ũndũ wa my daughter ũcio ũrapacĩte just after a short illness, na tũtinahota nake mami wao ndarahotete gũkorwo gũkũ tondũ nake arĩ USA, makoragwo na my brother ũcio ũkũrũgamĩte hau. Rĩu what I can say tũrĩ aingĩ, angĩ maranjĩta guka, angĩ makanjĩta uncle, na gwĩciria nĩ makĩgwĩta rĩrĩa megũkĩrũgamĩte harĩa. All that we can say that we were so much grateful of what you did to us, na Ngai atũteithia na gũtũhe hinya kwa ũndũ mũritũ, but because of your prayers and your presence we are strong enough to push on. Otherwise, thank you very much Reverend, na nĩtũkũhope nĩ mũgĩthiĩ mũgĩtugaga mahoya-inĩ district ya Zion. We are so grateful. Nĩmũka fellowship on Wednesday ya all the district, and twacokirie ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Thank you very much and God bless you all. Okay. One minute, okay. Amugeithie. Agwĩcia tũngĩhota kũma introduce yothe. But I think there is a nuclear family, Charlton, where is Jaden? Oh, Jaden. This is my first, okay, Kel was my firstborn, this is my secondborn, and then we had the thirdborn. Lukere nwe urakere bere ya. Then we have the brother there, and the daughter. We have the brother-in-law here, and the sister-in-law here. Aya gero majetaga uncle, na age makajeta guka. Nĩnginyĩte handũ ha gwĩtwo guka Reverend. No rĩu reke mũhe my sister-in-law ambe mũgeithie. Mwathani agocwo rĩngĩ kwa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũkenu nĩ Ngai ũcio tũigĩte muoyo nginya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ndĩ haha ndĩrarũgamĩrĩra my sister-in-law Mama Shi, andũmĩte ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twagĩire ũndũ ũyũ kuma o Friday by Saturday kanitha nĩ mwahotire gũkorwo mwĩ hamwe na inyuĩ, na kuma mũthenya wa nginya wa Saturday nginya rĩrĩa twahurũkirie mũirĩtu witũ nĩ mũkoretwo mũtũnyitĩrĩire mũno,
na tugacokia ngatho muno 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 mama Shini akenete muno hari ari ni tondu korwo ti nyue gwiciria rugendo ru rungirari ruritu muno koguo turi andu akenu na mama Shini mukenu Beatrice yo hari ori ni thengio muno ni tondu we ni wetu tura coordinate nawe waki kate ni undu wa kanitha na maundu makahutha koguo maundu ni mahuthitio ni nyue na tugacokia ngatho muno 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 na go introduce tu o mundu o mwe haha wetagwo Janet Mukami gwiciria Shiro riria marari kuo marakoragwo na Charlton na na Chanel na Zipi koguo Zipi kairitu ke haria na Chanel ucio niwe nyina Mukami na gwiciria haria Shiro ararugamite karitha-ini uyu ndigwiciria ni hekubaca onokorwo kiratu gia Shiro kirari kinene Janet Mukami gwiciria ni akunyitirira na nigetha maundu maria Shiro arekaga maria maratumire nginya muramunyitirira ona kairitu kanini uguo ni ekwendereithia na Ngai ni ekumuteithia na murathimo muno muno na muigue o mundu wothe uri utanahota guka nginya kuma nginya gututwara kuria muigue nyothe muri andu arathime na Mama Shiro ni mukenu na ningi o kahinda-ini kau ringi kohota gukorwo kuri o kaundu kamwe twire hihi tutaneka twega tungimutihia koguo ni ndahoya muturekere na murathimo muno. Ngai amurathime muno. Riu ihinda riri ni tukurehera Ngai iheo iria tumureheire na tugutongorio undu-ini ucio ni Elder Kamau. Mwathani agocwo tuthiite oro wega na njugagwo mundu eitemi riake ni murona mathaa matire mwana witu riu mwakira ndimwite na maretwa na uguo ngugika to mutirokira Birishiba mari hakuhi Shalom Reri Bethlehem Kanani kuria rũĩ-inĩ thengiũ Betheli nĩ kũrĩ Betheli mũkwayo mwa Betheli ndũke na nĩ magire Betheli thank you ukando gucoka we tuwere Mase Basket thank you Mase Basket oya okay haya no marefanga thank you riu muthiathi oguo niguo maiganire kidogo one tuthoke oguo na tukwambiriria mwena uyu ageni district hena district ya Zion yo guoko mu Zion ageni district ya Zion no gotio the Zion ndauga cio a dada yetu Zion nĩ ũcio oya guoko toya guoko rĩngĩ makuona kũrĩ ũrĩ hau nĩho mũkũhothera na waciange ageni o harĩa ũkũigua ũteithĩtio nĩ Ngai ũguo karibuni twambĩrĩrie mwena ũyũ na kwaya ithiĩ na mbere na gũtũhe rwĩmbo ũgamai inyuĩ mũke No
ũngĩkorwo wĩ hau wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũgũka haha thutha waya nĩguo tũhoe hamwe. Andũ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 moke thutha waya. Ndĩrahoya no tũrũgame na igũrũ, tũrũgame na igũrũ, na angĩkorwo wĩ hau na gĩcunjĩ gĩa 10 na ihinda rĩaku ũrehe kana ũke mbere ya Ngai. Nĩ njĩteire arĩa mekũrĩa igũrũ, nĩ njũĩ amwe nĩ marigwo nĩkĩ hena andũ angĩ maraikũrũka harĩa na no nginya magĩikũrũke, na nĩ wega njokere o rĩngĩ. Nĩ njugaga maita maingĩ rĩrĩa ndarũgama haha ndagĩa na chance ta ĩno, nĩ ndĩmĩhũthĩraga kuga angĩkorwo wĩ hau na ndũrĩ we identify na kanitha, nĩ wega kũ identify, tondũ nĩ kũgĩa thĩna hĩndĩ ĩrĩa ũgatũbatara na tũtikũĩ nĩ watũthĩnia mũno. Ũguo ndũkanatũthĩnie kana ũthĩnie andũ anyu. Nĩ wega kũ identify na district ĩyo ũthiaga nĩguo kĩmenyeke, ũcoke ũke kanitha-inĩ ũmenyeke. Ndĩreciria no mũkĩte nĩ inyuĩ twetereire, na ũndũ ũcio nĩ mwega tondũ nĩ kwĩmenyithania na nyũmba ya Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩ mũgũtũra mũrĩa arathime. Rekei tũhoe. Nĩ wega Mwathani, nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwenda, na rĩu watũkinyanĩria kahinda gaka. Mũthamaki watũringaringa tuoka nyũmba yaku na watũhe kĩndũ gĩa gũka nakĩo nyũmba-inĩ yaku, tũgĩkũhoya ũkĩrathime, nĩ tondũ gĩkĩ nĩ gĩatigithũkanio na indo ingĩ nyingĩ Mwathani iria tũkwenda ũtũrathime nĩ tondũ wacio tũgĩthiĩ gũcihũthĩra. Nakĩo gĩcunjĩ gĩkĩ kĩarehwo mbere yaku Ngai kĩrute wĩra ũrĩa ũkĩagĩrĩire, nĩguo gĩtũme ngumo yaku Mwathani ĩmemerekio, ona gĩtũme wĩra waku Mwathani ũgĩe na hinya. Harĩ na arĩa marehe gĩcunjĩ gĩa 10, na rĩu Mwathani ũmonekanĩre angĩmena mĩhothi mũthamaki wa muoya gũcokeria ngatho, maririkane o meke wega no marathime Mwathani makiuma gũkũ Ngai, moime marĩ andũ arathime na marĩ na ũtiganu na ũrĩa mokire, nĩ tondũ mokire kwĩgaĩra kĩrathimo nyũmba-inĩ yaku. Ĩtĩkĩra na arĩa matoĩ ũhoro wakĩo Mwathani kũmamenyithia na njĩra ciaku, na nĩguo Baba makũrutagĩre magũkenagie, nĩ tondũ we wĩ Ngai ũiguaga, nĩ tondũ hĩndĩ ya hatĩka Mwathani we no ũkaga. Kĩmaririkane na njĩra ya mwanya na njĩra ya magegania, na twaho gũtĩtiganĩrie guoko-inĩ gwaku kũrĩ na hinya na kũrĩ na ũhoti o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mwonokia twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Rĩu tũgũkira ki tũigue mathoma maitũ merĩ marũmanĩrĩire. Welcome. Kanitha Mwathani agocwo. Tũkũigua ithoma ritũ rĩa mbere kuma mbuku-inĩ ya Ngai theru kĩambĩrĩria 4 twanjie 3 nginya 10. Arĩa matarĩ na kĩrĩa taga gũtũigua rĩu. Namo matukũ mathiathia, Kaini agĩtwara irio imwe cia mũgũnda ituĩke ihaki rĩa Jehova. Onake Habili agĩtwara mbũri imwe ciake iria ciarĩ irathĩtwo nĩ mbũri cia rũũru rwake, ona maguta mamwe macio. Nake Jehova agĩtĩkĩra Habili na ihaki rĩake. No rĩrĩ, ndaigana gwĩtĩkĩra Kaini na ihaki rĩake. Nake Kaini agĩcinwo nĩ marakara, agĩtuka gĩthiithi. Nake Jehova akĩũria Kaini atĩrĩ, warakara nĩkĩ?
na ningĩ watuka gĩthithi nĩkĩ? Githĩ ũngĩka wega ndũngĩtĩkĩrwo o nawe, na ningĩ kũngĩtuĩka atĩ ndũgwĩka wega rĩ, wĩhia ũgũkuoheria o mũromo-inĩ, nakuo kwĩrirĩria kwaguo nĩgũkũrorete, no rĩrĩ we no nginya ũũhotage. Nake Kaini akĩra Habili mũrũ wa nyina ũhoro ũcio. Na rĩrĩ gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ marĩ mũgũnda, Kaini agĩũkĩrĩra Habili mũrũ wa nyina akĩmũũraga. 9. Nake Jehova akĩũria Kaini atĩrĩ, mũrũ wa nyũkwa Habili rĩ, eha? Nake Kaini akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, niĩ ndiũĩ, kaĩ akĩrĩ niĩ mũmenyereri wa mũrũ wa maitũ. 10 na nĩyo ya kũrĩkia. Nake akĩmũria atĩrĩ, nĩ atĩa wĩkĩte? Mũgambo wa thakame ya mũrũ wa nyũkwa nĩ ũrangaĩra umĩte thĩ. Na injili iendelee. Wathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa Luka gĩcigo gĩa 15, twambĩrĩrie hau 25 nginya 32. Luke 15:25-32. Akorwo nĩ muonete rekei tũtwarane hamwe. Na rĩrĩ, mũriũ ũrĩa mũkũrũ atindĩte mũgũnda, na rĩrĩa ainũkaga akuhĩrĩria nyũmba rĩ, akĩigua mĩtũrirũ ĩkĩhuhwo, gũkĩinagwo rwĩmbo. Agĩgĩta ndungata ĩmwe ya mũciĩ, akĩmĩũria gĩtũmi kĩa maũndũ macio. Nayo ĩkĩmwĩra atĩrĩ, mũrũ wa nyũkwa nĩokĩte, nake thoguo nĩathĩnjĩte njaũ ya gĩcegũ ĩrĩa noru, nĩ ũndũ nĩamũcokerera arĩ mũgima. Nake akĩrakara, akĩrega gũtonya nyũmba. Ĩndĩ ithe akiuma nja, akĩmũthaitha atonye. Nowe agĩcokia akĩra ithe atĩrĩ, rĩu rĩ, ndanakũrutĩra wĩra mĩaka mĩingĩ, na ndirĩ ndagarara rĩathani rĩaku o rĩothe. No ndũrĩ wahe ona kori tũthĩnje, tũcanjamũke na arata akwa. No rĩrĩ, mũrũguo oka, ũcio waninire indo ciaku ciothe na aka amaraya, nĩwamũthĩnjĩra njaũ ya gĩcegũ ĩrĩa noru. Nake ithe akĩmwĩra atĩrĩ, mũrũ wakwa, we nĩ ũtũũraga na niĩ hĩndĩ ciothe, nacio indo ciakwa iria ciothe ndĩ nacio nĩ ciaku. No rĩrĩ, nĩ kwagĩrĩire tũcanjamũke na tũkene, nĩ gũkorwo ũcio mũrũ wa nyũkwa ararĩ mũkuũ na nĩ mũriũku, ningĩ nĩ arorĩte na nĩ acokete kuoneka. Amen. Macio nĩmo mathoma ma mbuku ya Ngai. Rĩtwa rĩakwa nĩ Esther. Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Tũgũthagathaga ngoro citũ na ũndũ wa kũina rwĩmbo namba 55. Nĩ njangĩte o kũraya. Nĩ njangĩte o kũraya, nĩ ngwĩrira ndigane na mawatho
ndagũthaitha ũnjiũkie nĩngũinũka Ngai nĩndete mĩaka mĩingĩ nĩngwĩrira itarĩ nganja nĩngũinũka nĩngũka harĩwe ndige gũcanga ndagũthaitha ũnjiũkie nĩngũinũka Ngai nĩnyogete nĩgwĩthũkia nĩngwĩrira nĩngwĩtĩkia ndeto ciaku nĩngũinũka nĩngũka harĩwe ndige gũcanga ndagũthaitha ũnjiũkie nĩngũinũka Ngai ngoro yakwa nĩndwaruma nĩngwĩrira ũhe hinya na wĩhoko nĩngũinũka nĩngũka harĩwe ndige gũcanga ndagũthaitha ũnjiũkie nĩngũinũka Ngai. Mwathani tũgũkũhoya wĩtĩkĩre gũtũrathima mĩaraho ĩno watũhe nĩgetha tũkire ki tũigue kiugo gĩaku nĩ tũgũgũthaitha ũtwarĩrie na mũgambo waku tũigue nĩ tũgũgũthaitha ũtũtungatĩre na ũndũ wa kiugo gĩaku kĩu Mwathani ũtuĩte ũtheri waku ũtheri wa gũtũmũrĩkĩra ona mahinda marĩa tũngĩkorwo twĩ nduma-inĩ kiugo gĩaku kĩanatuĩka ũtheri witũ tũkaga kũhĩngwo kiugo gĩaku nĩ mwĩhoko witũ hĩndĩ ĩrĩa ngoro citũ ingĩthuthĩka na ciũrwo nĩ hinya kiugo gĩaku wanakĩaria gĩgatũkĩria na gĩgatũhe hinya wa gũkwĩhoka rĩngĩ kiugo gĩaku Mwathani nĩ gĩanatuĩka gĩa gũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro nĩgetha Ngai twatũũra twĩ thĩinĩ wakĩo hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe magathira ma gũkũ thĩ kiugo gĩaku gĩ thĩinĩ witũ nĩ gĩgatũteithia gũtũũrania hamwe nawe gĩtwarĩrie na mũgambo waku Mwathani ĩtĩkĩra gũtũtungata na hinya waku na weherie ũndũ o wothe ũngĩgiria tũigue ũguo ũrenda tũigue ũmũthĩ tũgomanĩtie haha wĩna gĩtũmi hingia gĩtũmi gĩaku watũrehe haha Mwathani wĩna gĩtũmi kĩa mwanya wĩarie na wĩtaũre nĩgetha tũkiuma gĩikaro gĩkĩ tume tũrĩa gunĩku nĩwe gĩtũrathime no tũtungate na niĩ ndarũgama mbere ya andũ aku na wa andũ aya aku maikare thĩ magũthikĩrĩrie ona niĩ ndagũthaitha ũkĩmarĩria ndũkahĩtũke gĩtwĩke wega no tũtungate rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amina. Tuketi.
Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ rĩngĩ ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndũgeithie ũcio mũikaranĩtie ũcio tuire itua rĩa gũka ikarania hamwe nawe mwĩre nĩ ageithio nĩ mũtungatĩri. It's very important tondũ imwe nĩ twendaga kũmũgeithia tũkaremwo nĩ tondũ wa ũingĩ na maũndũ, but always feel appreciated, always feel that you are loved, always feel atĩ gũkũ nĩkuo Mwathani ekwendete ũke. Na thengio nĩ ũndũ wa ageni aitũ wale ambao wamekuja, twazidi na twaendelea kuwakaribisheni nyinyi nyote. Kulikuwa na madhehebu tofauti tofauti ambayo mungeamua kuingia, lakini kuamua kuja Mukoyo, we don't take it for granted. So feel welcome na mjihisi ya kuwa that indeed you are also special. Nĩ ũndũ wa gũka gĩikaro gĩkĩ twĩranaga everyone is special. Kwa hivyo mjihisi tuko pamoja na nyinyi na Mungu ataendelea kutubariki. Nĩngwenda kũrehe ngeithi cia famĩlĩ yakwa tũtirĩ nao mũthĩ tiga Tabĩ ndiũĩ harĩa arĩ. Mama Tabĩ nĩ aratendi kaũndũ kangĩ na boys, na kwa hivyo nawaleteni salamu zake na zetu sisi wote kama familia. Nĩ mwaciamũkĩra na nĩ tũkenete nĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũguo athiĩte agĩtwĩkaga thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ twanĩrĩrwo mbere ya nyingĩrĩte kiugo-inĩ, twanĩrĩrwo ũhoro wa ithurano. I still continue imploring on you that we continue praying for those elections. Nĩ twatangathĩrwo rĩrĩa tũgũthurana district, ikundi, kũndũ gũtiganĩte, but understand that it is the Lord. Wĩra ũyũ nĩ wa Ngai ti witũ, and a privilege to serve should never be taken casually. Privilege to serve is a divine appointment. Na kwa hivyo yeyote ambaye tunaangazia kumchagua ama kumweka hapa, kumweka pale, rekei turirikane it's a great privilege na nĩ twagĩrĩire kũmĩiga mbere ya Ngai na mahoya, nĩ tondũ o season Ngai nĩ arahũraga andũ arĩa arenda mamũtungatĩre. We have so many programs and in this parish, na program icio ciothe nĩ irenda support itũ, nĩ iratangathwo mũno gũkũ. Kwĩna program ya atumia, program ya arũme, program ya youth, so many programs. Na no tũrathiĩ tũkĩũragia kanitha for your support. Nĩ kũrĩ andũ maikiraga ũguo makeyũria how tũngĩserve Ngai atĩa even as we come to worship in Mukoyo. Kindly feel free. Ndũraga cuba ĩyo. Angĩkorwo nĩ ũiguaga wĩ mũtindĩkĩrĩrie gũ support a certain program, feel that you are most welcome to do that. Jina la Bwana litukuzwe. Igua atĩ wĩ mwĩte na ndũkehinyĩrĩrie. If you feel harĩ ũndũ watangathwo kana harĩ ũndũ ũrekwo nĩ parish and you want to support it, you are really welcome and you are most welcome to do that. Na no gũka kũria hihi direction in the office of the minister, in the office of your elder, ũria ũndũ ũcio ũraigua ũtindĩkĩrĩirio nĩ Ngai nĩ ũrenda gũ support kana kũĩka, ndũkaigue ũĩ mũhinyĩrĩrie. Feel that ũndũ ũcio nĩ ũgũtĩĩka na ũndũ ũcio nĩ ũgũtambũrwo nĩ tondũ nĩ wĩra wa Ngai ithuothe tũraruta. Twaingĩra wiki-inĩ ya health board kana health week, health committee week, ĩrĩa tũrearaini na kanitha wothe wa Presbyterian all over. Na this week we are focusing on those people arĩa turameta, they are no longer alcoholics, they are no longer addicts. We are calling them people living with alcoholism use or alcohol use disorder. They are having that disorder. Koguo tutikwenda kũmahe rĩtwa rĩa kũmakodem, tutikwenda kũmahe rĩtwa rĩa kũmaikia nja as if matiagĩrĩire.
Na nĩngwenda kũririkania kanitha, even as we do this, nĩ mũkũririkana kwĩna hĩndĩ kwarĩ na kĩng'ũki kĩa HIV/AIDS. You remember that time? Rĩrĩa kwarĩ kĩng'ũki na gĩgathĩnia andũ mũno. And this church, kanitha ũyũ wa Presbyterian, stood, warũgamire no kĩanjia kũ advocate ũhoro ũcio, kweheria stigma na kweheria stereotyping na maũndũ maingĩ. Na ũndũ ũcio no gĩtuĩka nginya unit ĩrathomwo kũrĩa gũthomagĩrwo atungatĩri na kũndũ kũingĩ, na andũ amwe nginya magĩtuĩka CAEs, community aids educators, na gũkĩgĩa na TOTs a gũthomithania arĩa marathiĩ gũthomithania, until kĩũndũ kĩrĩa kĩonekanaga gĩ kĩa ũru, AIDS yũkaga nĩ ũndũ wa mawaganu, andũ makaigua me condemned, kĩũndũ kĩu gĩgĩthiĩ gĩkĩeheraga. You remember also this church has stood, na nĩ tũkwenda kũririkanania atĩ ona ũngĩũria ũcio ũngĩ wĩrĩgĩte kuona mũndũ ũrasmoke ũguo ovyo rĩ, it is no longer fashionable. Gĩtiguoi, it's no longer fashionable mũndũ gũthiĩ I remember ndĩ tũratravelete na my boys handũ tũtwaranĩte ũguo, makĩona mũndũ ũrasmoke, wakĩnjũria nini hii huyu inachomeka kwa mdomo, kwa sababu it's no longer fashionable. When people used to proudly say that, you know, they are smoking these, agakwarĩ na thigara cietagwo Embassy, cianyuagwo nĩ andũ a kĩrathi tũndũ tũingĩ. And this church stood and taught people about the effects. They stood against all these issues. Na maũndũ mau, they are dying and dying and dying. Ona parish-inĩ ĩno nĩ mũraririkana kwĩ hĩndĩ tũragĩire na gĩthomo gĩa people living with disabilities, appreciating them, and they are, you know, tarĩu ũngĩona kana tarĩu kangĩgokĩte haha, you know, kena condition fulani, tondũ nyina nĩ arendaga ikare hau karĩa indathi kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa condition yake. That no longer bothers anybody. Praise the name of the Lord. Tondũ wa advocacy na gwĩtĩkĩra kũrutwo maũndũ mau marĩa kanitha ĩtĩtwo ĩke nĩ ũndũ wa embrace that other person who is not like you, that other person struggling na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ. And here we are. Nĩ tondũ kanitha nĩ ĩra-recognize that there is this alcohol use disorder that is going with the people. So many people are messed up, either directly or indirectly. Na nĩ tũrahoya this year atĩ kanitha, through the church and through the committee a healthy board, nĩ tũgũcenjia muonere kana attitude. Praise the name of the Lord. Tũgũcenjia muonere witũ as we break the barrier, as we restore the board. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ngwenda twaranĩrie, breaking the barrier, restoring the board. Tell somebody, break the barrier, restore the board. Tũrage rũthingo rũrĩa rwĩho, you know, tũtige kuona andũ na njĩra ya ũguo tũmonaga. We break this wall, we restore our board, because we so much need those people. They are our brothers. Nĩo tũthiaga, wanona arĩa mathiaga gũtwara ngari garage, kaũndũ gagathĩnia mamekanika mangĩ me hau marĩ otĩĩte. Rĩngĩ nĩ kaũndũ ka wiring, gagathĩnia andũ aingĩ, gũgetwo kĩmũndũ na kũu mũndũ agoka ũguo, kĩreba kahutia waya ũguo, kamĩhutia ngari ĩkaruruma. Wanona ndeto ta ĩyo? Aro, Bwana Yesu asifiwe. These are our brothers. We need them. They are useful. Andũ acio tũthiaga gĩcagi rĩrĩa twĩna mĩcemanio ya family, tondũ ithuĩ tũkĩte na makari manene nĩo matwambagĩra hema. Alo, nĩo matwambagĩra hema, nĩo morogotaga thani icio. Break the barrier. Ndwĩre ũcio ũngĩ, break the barrier. Break the barrier, restore the board. Praise the name of the Lord.
enda twaranĩrie around that area na njĩra ya ũkuhĩ, and I want to believe after this discourse the Lord is going to have spoken to us in a great way. Na ngwenda kwaria na mĩoroto ĩtano how we are going to break the barrier and restore the bond. Ũngĩthoma Luke 15, theme ĩrĩa aratwĩra from verse 31, kiugo kĩa Ngai kĩroiga, and he said to him, akĩra the big brother, son, you are always with me, and all that is mine is yours. It was fitting to celebrate. Hallelujah. It was fitting to do what? To celebrate and be glad. For this your brother was dead. This your brother was lost, but now is found. That is the theme Goria Health Board this year. Na njĩra ĩmwe ngwenda twarie ũhoro wa breaking the barrier is that we need to break the barrier, restore the bond with yourself. Kaingĩ na kaingĩ ona andũ acio ũrona mayanangĩte na mathiĩte ũrĩa mathiĩte, ona amwe twĩ gũkũ, they are more sick than the people we think. Ona amwe me gũkũ maikarĩire gĩtĩ ta kĩu ũikarĩire, amwe itũ nĩ arwaru mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩu gĩtagwo failure to deal with yourself, kana kwaga kũmenya how am I to deal with the self in me. Na nĩngwenda kuga self has ever been a great enemy to so many people. Kĩndũ kĩu gĩtagwo we, kĩu twĩtaga we, andũ aingĩ manaremwo nĩ kũdiru nakĩo, na magekora in a big mess, na makarigwo how to unhook themselves from it. And many people, andũ arĩa aingĩ twĩ nao na amwe mũriganĩtie nao, they are very harsh on themselves. Mwathani arogocwo. Amwe mehũrĩte mahũra, they are very harsh on themselves. Many are also dealing with a bloated ego. Kĩigo kĩho gĩtahotaga gwĩcokanĩrĩria, and they are messing themselves other than doing good to them. Many are also dealing with the self-neglect. Kwĩna andũ aingĩ twĩ nao metiganĩirie, matendete na memenete kaũndũ nĩ ũndũ wa kũndũ mahĩtũkĩire na kũndũ magereire. And for us to be restored well, we need to break the barrier ĩrĩa ĩratũma tũrũe na ithuĩ enyewe. We fight battles within, there is conflict within ourselves, na tũgekora nĩ twĩtindĩkĩrĩirie tũkĩgeria gũcaria how to reconcile with ourselves. Ũngĩthoma Luke 15 verse 17, I wish it will be projected. Mũndũ ũyũ, mwana ũyũ worĩte, tondũ hau nĩho tũkwambĩrĩria, mwana ũyũ worĩte he kaũndũ ngwenda note kamũkonie. I would wish you to capture something. This prodigal son, verse 17, ĩroiga atĩrĩ, na rĩrĩa ecokereirie, hear those words, atĩ rĩrĩa akire atĩa, ecokereirie akiuga atĩrĩ, he, nĩ ndungata cigana atĩa cia awa irĩ na irio cia gũcigana na igatigara, na niĩ nĩ ngũkuĩra gũkũ nĩ ng'aragu. Ĩkĩra ya gĩthũngũ. Dealing with yourself is the first thing for your restoration. But when he came to what? Self-wariku. You know, when he came back to himself, self-wariku. Because he came back, relating to who you are, loving yourself again. When he came back to himself, he said, how many? You know, akiajia kwĩũria ciũria ta mũndũ, na akĩũria kiugo kĩmwe kĩarĩ haha,
tondu hindi iria mundu ararua na self yake kana atecokanĩrĩirie we mwenyewe atũraga ng'aragu-inĩ ĩtangĩhota gũtaũrwo nĩ mũndũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. You live in hunger, you live bitter, you live, we mũndũ hana ta mũtiganĩrie, because you are not able to reconcile with yourself. Onawe ũkerigwo, ũkarigwo nĩkĩ kĩrathĩnia, na andũ arĩa angĩ othe makũrigicĩirie makarigwo nĩkĩ kĩragũtanga. Jina la Bwana litukuzwe. Akiuria, how many hired servants have bread enough and to spare, and I perish with hunger. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Ng'aragu yakwa nĩ nene ngũthiĩ kũrĩ Jesu. Irio cia Jesu nĩ muoyo wa tene na tene. Ng'aragu yakwa nĩ nene ngũthiĩ kũrĩ Jesu. Irio cia Jesu nĩ muoyo wa tene na tene. Andũ magĩaga na hũta kana kũnyota kũndũ, na nyota ĩyo ĩngĩaga management yahota gũgũtwara wanangĩki-inĩ, yahota gũgũtongoria gũgũtwara ĩkweheranĩria na andũ, tondũ ndũremenya nĩkĩ kĩragũthĩnia, ĩgũtware in a greater mess than you thought you were. Praise the name of the Lord. So as we think about this issue, no nginya twĩrane na twambe twĩmenye, ona ithuĩ ta kanitha twĩmenye twĩũ na mwĩto witũ ũhana atĩa. We must come back to ourselves. Praise the name of the Lord. Tondu andu amwe itu twi haha, I've been dealing with so many cases in the office. Ugakora mundu ni marahitania na mundu no wathikiriria, kou atigire ucio mahitanitie mathiaga hamwe, no we ni wathambirio ni Ngai. Hallelujah. Ndĩrona ũrĩa wĩ mũtheru. No nĩ kũrĩ ũngĩ watigire gĩko-inĩ. You have also to come back to yourself. No nginya wĩĩte mũcemanio wĩũrie, am I also lost? Am I also lost? Tondu I'm condemning now, but whatever I'm condemning, I used to love. Ũndũ ũcio nĩ ndawendete, twawĩkaga hamwe nao, but now nĩ tondũ ndĩ mũtheru, nĩ tondũ nĩ ndathambirio na ngĩthera, na ngĩnyitwo nĩ andũ angĩ ngĩthera, acio ndatigire megĩko ndingĩikarania nao. Jina la Bwana litukuzwe. Tell somebody, break this barrier. No barrier no nginya tũmĩũrage, no nginya tũmĩnine na tũmiunange, na to come back to ourselves, because the self is also disturbing us. Muhari wa 28, if it is projected, wa Luke 15, ni ukwenda wone nake uyu ungi watigitwo guku, how did he adiraga na self yake atia? Roiga, so he called one of the servants. Ni uyu watigirwo guku, he is also dealing with an issue, an attitude ya developete na niramuthukia, niramwananga, tondu ona uria kurekeka kuu kwao ndaramenya. Akiuria, but he was what? Are murakaru. Praise the name of the Lord. Guku na ni murakaru, ni ta uria gukaga mundu munungi macohi aroka ikare haha gatagati ga kwaya kurakara irocio ngi ne kurakaragwo. Ona tariu angianjia guka haha guthenia mutungatiri, no wone bouncer cia mutungatiri uria ingimuoya kahundu ni undu wa kurakara guka guthukia ki. This is an attitude we must deal with. This older brother, he was angry. He was angry. Bitterness at the mũrũ wa nyina nĩ okire. He was angry and would not go in. Therefore his father came out and pleaded with him. Toria heo the body rĩu yũkĩrĩte. Nĩgetha plead na kanitha at we need to do something. Jina la Bwana litukuzwe. The anger
the attitude that we employ is destroying us, is destroying so many families. Praise the name of the Lord. Number 2, break the barrier, restore the bond with your family. We must restore the bond with our family. Your spouse, your children, your parents, your brothers and sisters, your larger family, the people you relate with. Andũ acio othe nĩ ngwenda gũkũririkania nĩ abata mũno. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Andũ acio nĩ abata. Kiugo thĩinĩ wa Thaburi 133 mũhari wa mwe nginya wa ithatũ, how good it is for brothers to live together in unity or in harmony. How good it is. Ũndũ ũcio ũtũmaga Ngai a command kĩrathimo, na kĩrathimo kĩingĩ nĩ kĩagĩte nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo mekĩrĩte kĩbaria between all in their midst of their families. Andũ amwe magĩte kĩrathimo nĩ ũndũ wa ũrĩa maradeal na spouse yao. You know, Mwathani nĩ akũheire mũtumia, nĩ akũheire mũthuri, but we are not able to reconcile with them. We are not able to restore our bond. Hallelujah. Hallelujah. Twĩ hamwe. Arĩa andũ ndĩroigire andũ a gũciaranĩrwo nĩ kwa bata mũno. Gũciaranĩrwo na ndĩroiga maũndũ matatũ. Ũndũ wa mbere nĩ harĩ mũndũ mũciaranĩirwo wa bamĩrĩ ĩyo atakahota kũatendi mathiko ma mũndũ ona ũrĩkũ wao. Tondũ nĩwe ũgakua we wa mbere. Koguo ndaka participate mathiko ma mũndũ ũngĩ. Nĩ karĩ ũngĩ ũkũmũthika inyuothe na nĩwe ũgatigwo. Tondũ acio angĩ othe makuĩte kĩ? Muoyo. Jina la Bwana litukuzwe. Na nĩ kũrĩ ũngĩ ũtagathikwo no ũmwe wao maciaranĩirwo. Tondũ agathikwo wa mũico na agathikwo nĩ andũ angĩ. Gũciaranĩrwo na gũtũrania nĩ kĩndũ kĩa bata. Ĩrocio ngĩmenyerera andũ arĩa mwĩtanĩtio nao. Take care of them. Break this barrier. Restore the bond with your people. Jina la Bwana litukuzwe. Ukithoma Matthew 5 verse 23. Matthew 5 verse 23. Na media kashi project icio tũrathiĩ tũkĩaragia. Matthew 5 verse 23. Mathayo 5 mũhari wa 23. Therefore, this is Christ who was teaching. Only Christ wa thomithanagia. Therefore, if you bring your gift to the altar, kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona Kamau amwĩtĩte na ihenya na fujo na kũmwĩra mũke, mwoka mwarũgama haha, ũyũ nĩ Jesũ wanĩrĩire. Therefore, tũtithomei hamwe. Therefore, if you bring your gift to the altar, and there remember that your brother has something against you. Verse 24. Leave your gift there before the altar and go your way. First be done what? Reconcile to your brother and then come and offer your gift. Praise the name of the Lord. Ndikwenda kũmũcokia ciondo-inĩ ici. No nĩ ngũhoya as the Lord speaks to us. Ngũririkania atĩ family yaku nĩ ya bata and it can never be replaced. Ndũngĩhota kũ-replace ũcio mũciaranĩirwo ũgĩe na ũngĩ. Ndũngĩhota kũ-replace mwana waku ona ũmũmene atĩa. Ndũngĩhota kũ-replace mũciari. Ndũngĩhota kũ-replace ũcio mwĩtanĩtio nake. He remains o ũrĩa ahana. Kindly go restore the bond with that relative. Sithio cokanĩrĩre no cio mũtiganĩte. Maybe nĩ andũ acio me bamĩrĩ-inĩ manyuĩte mamũthĩnagia manegenaga kũu. No ũndũ ũmwe kũrĩ andũ acio arevi nĩ makoragwo na kaũma ka mũthemba. Matihenanagia, maragia na nĩkĩo ngwĩciria andũ arĩa matendaga kwĩrwo matendaga mamakuhĩrĩrie tondũ no athũkie iruga. No ke hau atũgũgĩte igetigai
tigai kirai uyu mundu uyu mwitite igongona riri ahana number 1 2 3 tondu e muri aragia ma. Hallelujah. Ndojiriri acio nge break the barrier. Restore the bond with your brother, with your sister. That person is so much important to you. Jina la Bwana litukuzwe. Na ningwenda tucenjie our attitude towards our relatives. We may not tuone ta matari abata thaa ici nĩ tondũ hihi nĩ wĩrũgamĩtie kana nĩ wĩhandĩte kaũndũ, no nĩ ngwenda gũkũririkania he kũndũ ona andũ arĩa angĩ othe a kanitha arata matagakinya gũgakinywo nĩ ũcio mwĩtanĩtio nake. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. And I call upon the church to really consider changing our attitude. Na andũ amwe tũigĩte kũraihu mũno nĩ andũ acio tũrona ta mena gĩko gũtũkĩra, ta matathomire gũtũkĩra, ta matarĩ indo gũtũkĩra. Kindly no gũkorwo acio nĩ wokuĩte kĩrathimo kĩnene kĩa mũtũrĩre waku. Restoring your bond with him or her will bring greatness to your life. Jina la Bwana litukuzwe. Rĩngĩ nĩ kĩũndũ ekire gĩkĩmũrakaria inyuothe, nĩoire indo cia baba agĩthiĩ nacio agĩciananga like the prodigal son. But that notwithstanding, he remains your brother. Hallelujah. He remains your person. He remains a relative. Mũndũ ũcio nĩ wanyu. Luke 15 verse 20. Mwari wa 20 hau twathoma. Luke 15 verse 20. By tondũ ithe rĩrĩa arũgamĩte kĩhingo-inĩ na ngwĩciria mũthuri ũyũ ndahotaga gwĩtiria kwaga mũriũ. You know, rĩrĩa muoneire kũraihu na recognize ũyũ nĩ mwana wakwa acoka. And he rose and came to his father. But when he was still a great way off, his father saw him and had compassion and ran and fell on his neck and kissed him. Praise the name of the Lord. Nĩngwenda kũmũtũma na kũmũtũma toguo tũtũmirwo rũcinĩ nĩ patron wa Health Board. Nĩngwenda gũkũria rĩrĩa mũrĩona mũndũ atũgũgĩte gũkũ na njohi ciake kana na drugs ciake mũreu ũguo agĩũka ũguo kana akĩnungaga ũguo tarenda nunge tondũ we nĩ wĩhũrĩte tũmaraci twega, you know, na gĩko gĩake. Kindly tuĩka ithe mwega ũrũgamĩrĩire Jesu Kristo na wĩũria kĩũria kĩmwe, what could Jesus do to this person? Jesu ũcio wĩ thĩinĩ waku rĩ angĩka atĩa? Angĩona mũndũ wĩna gĩko wĩ ũhana akĩingĩra harĩa gate-inĩ angĩka atĩa na nĩwe ũmũkuĩte? You are representing Christ here. Praise the name of the Lord. Angĩũka ũguo atũgũge na oke na kĩbase atuĩke atĩ nowe ũrateithia Bwana Kavaikũ kũina base, you know, na atuĩke nĩwe ũrutaga base ĩrĩa ĩrendwo nĩ mwarimũ wa kwaya. Can you embrace him? Can you accept him? Harĩ kwaya tũraheirwo karũgano kayo atĩ mũndũ ũmwe okire kũingĩra kwaya nĩ tondũ wa mũndũ wainaga bass kwaya-inĩ. No rĩu thĩna rĩu kwaya nayo ũcio wainaga bass njega yagucĩrĩirie ũcio ũngĩ ũtarĩ wa kwaya arĩ mũrebi wega nĩokaga mũrebi weu ainaga hau ũguo ithe ndũrona. No rĩu kwaya na hihi soliteno na ũrimũ wayo ya kũu ĩkĩmũingata. Kwaya ĩyo yeka atĩa? Nginya arĩa magucĩrĩirio nĩ base ĩno nĩ meka atĩa? Nĩ mora. Kindly break this barrier and restore what? Restore the board. Bwana Yesu asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa rĩũka kwaya-inĩ kana oke district-inĩ, are you able to be like a father? Ũyũ, when the father saw him, he had compassion. Akĩmũguthũkĩra, akĩmũhĩmbĩria na akĩmwamũkĩra na akĩmũmumunya. Hallelujah. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Are they only important hĩndĩ ĩrĩa maratũbangĩra ngari na magatũigĩra ngari na kũu nĩgetha ithuĩ twĩgangare wega tũhema-inĩ tũthondeke na hema wega? Ndũhutie ũcio ũngĩ mwĩrĩ ithe ndũraririkana. Unakumbuka vile tunafanyanga atĩ nĩ marĩhwo magana maigana matano kana merĩ. You know, nĩ marĩhwo matũrorere matũrorere ngari tikahutio na maituhutagio. They are very truthful.
They are very okay. Giving the chance, they will become like you and even better than you. Praise the name of the Lord. Are you able to kiss them? Komera moke. Na negwenda kumutuma maundu-ini matano amwe thiini wa muhari wa 22. Ithe uyu hari undu ekire hari mwana uyu worite. Verse 22 yugaga, number 1, agetia, bring the best robe. Amwanyu nĩ ngũmũtũma mũthiĩ mũkagũre gakuo karĩa kega mũno andũ aya mahumbwo. Hallelujah. Amwanyu nĩ mũgũthiĩ kũgũra gĩcũhĩ kĩa identity, kũmũcokia na kũmwĩra you are still wanted, you are still a person of value here. Wĩ wa bata, wĩ wa bata, mũmwĩkĩra gĩcũhĩ gĩa kũmwĩra you belong. Hallelujah. Number 3, amwanyu nĩ megũthiĩ mũgũre iratũ njega, nĩ tondũ kũu atũraga na iratũ nĩ endirie nĩgetha soothe the self he or she is dealing with. Maũndũ make nĩ onuhire na makĩanangĩka, agĩcoka ũguo hana kindly buy a shoe ya kũmwĩra no tũtwarane rũgendo-inĩ rũrũ wĩna iratũ ta iria njĩkĩraga. Jina la Bwana litukuzwe. Utekũmaka kana nĩ egũcoka hwaĩ-inĩ endie akanyue karika, endia ũgũre kĩratũ kĩngĩ. Tũnjũrĩre acio ũngĩ kana nĩ araigua. Nĩ mũrandora ta atarĩ inyuĩ affected. You are affected or you are there in that. Amwanyu mũgũthiĩ mũgũre iratũ, arĩa angĩ nĩ gũthĩnja mũgũthĩnja fattened cow. Amwanyu mũkue andũ acio mũmatwarĩre inimbo mũmagũrĩre irio na mũmatreat in a better way. Amwanyu nĩ ngũkũ mũgũthiĩ mũthĩnje gĩcogoyo kĩrĩa ũigĩte gĩa Christmas, mũgũthiĩ mũthĩnje nĩgetha mũndũ ũcio ũrĩte one nĩ mwende. Jina la Bwana litukuzwe. Arĩa angĩ nĩ gũkenanĩra tũgũkenanĩra nao na matuĩke maikarĩte metha-inĩ ĩrĩa tũikaraga tũtegũconoka nĩ ũrĩa mahana. Najua wengine tutiendaga kuonwo kwanza rĩrĩa tũrigicĩirio nĩ andũ abata na gĩtĩo ya kũrĩa tumĩte. Tũtingĩenda kuonania we have a sister who is struggling in alcohol substance abuse. Reke moke metha-inĩ ĩyo. Hallelujah. And proudly introduce them. This is my youngest sister. This is my brother. This is my cousin. This is a person who belongs to this family. Ona agĩkaga ũguo ndũkamake, ndirĩ na ũngĩ, tondũ ona ũcio mũraikarania metha-inĩ ĩyo ndagatuĩka your brother. Hallelujah. Ndagatuĩka your sister ona wa gĩtĩo wabici kũrĩa ũrutaga wĩra. Ndaka-replace your sister. Your sister will remain. Your brother will remain. Your cousin will remain. Your uncle will remain. Ndũkamũ-replace. Ona mũngĩkorwo ũkĩte na andũ a kĩrathi gĩaku. That person will never replace your spouse. That person will never replace your brother. He remains to be mũndũ moimire ndemwe. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ndũndirikanie ũcio ũngĩ ũrĩa tũraria. Break the barrier. Restore the bond. Cokia ngwatanĩro yaku nacio tũrona morĩte. Genesis 4 verse 9 ĩrĩa tũthomire. Ngai oririe Kaini, where is your brother? Already nĩ amũragĩte. Ona ũmũthĩ no ndĩmwarĩrie ta kanitha ndĩmwĩre, where is your brother? Amwanyu mũmoragĩte ona thaa ici ingĩkũria kũrĩa arĩ. Ona ndũĩ kũrĩa araire. Ona ndũĩ atũraga kũ. Ona ndũĩ gwake. Ona ndũĩ kana nĩ athamire akiuma kanyũmba gaka agĩthiĩ karĩa kangĩ. Ona ndũĩ ekaga atĩa wiki igĩrĩ mweri mũgima ndũkoretwo ũkĩmenya kũrĩa your sister or your brother arĩ. Break the barrier, restore the bond. Caria kũrĩa arĩ. Thiĩ mũcarie. Ngai ndakarũgame kĩgongona-inĩ gĩkĩ akũrie, where is your brother? Ũmũcokerie na rũnanũko, am I my brother's keeper? Hĩndĩ ĩyo nĩ ũmũragĩte. Nake Ngai akũrore na maitho akwĩre thakame ĩyo ĩrahurĩrio nĩ rũkũngũ na ndoro. Thakame ĩyo ya your brother, ya your sister. Thakame ĩyo ya your cousin. Thakame ĩyo ya your whatever your parents. Thakame ĩyo ya mũciari waku ũtũraga ũtũmagĩra mbia karĩa ciothe agacinyua ciothe. Thakame ĩyo nĩ ĩrandĩrĩra o hau ĩrĩ.
no wä kä gongona-inä kä a må kå yå. Haleluya. Njä ka å guo ngoro nä tå twaranä te. Rä twa rä a Ngai rä rogocwo. You must break the barrier, restore the bond. Må ndå å cio kå u arä, go find, go look, go for him, go for her. Thiä å må carie tondå thakame yake nä ĩrarä rä ra Ngai, tiga kå må raga kuma ngoro-inä. Ndarä arakua no we nä å må ragä te. You have taken a dagger, you have stabbed in him, you have killed him. Nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe gĩtagwo attitude. Kĩndũ kĩmwe gĩa kuona ndagĩrĩire, you know, ti mwĩthomu, ti ndethambaga nda, roraga mũciĩ wake nĩ aũninire, adahana, kindly wake up. Go look for your relative kũu arĩ. Jina la Bwana litukuzwe. Atũire kuo, mũrabatara gũthiĩ he mũndũ ũragia inoro-inĩ. Harĩ kĩũria ũragia atĩ wathire eragwo atĩa? Wathire kũ? Ndũnjũrĩria cio mũndũ ũcio ũĩ athire, ndũmũnjũrĩrie athire kũ? Ũĩ kũ? Where is he? Where is she? Athire kũ? Ũmũthĩ mũngĩcemania na Ngai mumĩte kanitha-inĩ ĩno ya kĩgongona gĩkĩ ũkaga gĩgagũtungata gĩgakwarĩria, mũcemanie na Ngai harĩa kũria where, tondũ nĩ wagoca na nĩ wahĩmbĩria andũ aya a district yaku aya mwĩtanĩtio ũrĩa mwaciaranĩirwo kũ. Praise the name of the Lord. The first mission is to your Jerusalem. Let's break the barrier, restore the bond. Number 3, break the barrier, restore the bond with your neighbor. Your neighbor, restore the bond with your neighbor. Matthew 22 verse 39. Mathayo 22 muhari wa 39. Kiugo kiugĩte you shall love your neighbor. You know, enda mũndũ ũcio ũngĩ o ta ũrĩa wĩkĩte atĩa? Wĩendete we mwenyewe. Be reconciled with your neighbor. Andũ amwe aitũ narĩo rĩa kerĩ rĩathani rĩa Ngai rĩhana o ta rĩu, na nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩkĩte atĩa? Wĩendete we mwenyewe. No nĩ twanjirie harĩa tũiga andũ amwe nĩ memenete, koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩ mangĩenda. Hallelujah. Matingĩhota gũkinyĩra mũndũ ũngĩ because they are still breeding. No maraura mena ironda ngoro-inĩ, koguo na kũmwĩra thiĩ agacaria ũrĩa ũngĩ. Am I my neighbor's keeper? Kwanza kũrĩa kwĩ community. Ona ngoro gated community ona igũrũ nĩ gated. Gũtingĩragwo oro ũguo. Halo. Ona igũrũ nĩ gated. Gũtingĩragwo ũguo, no nginya wĩbange ũmenywo. No thiĩ na speed fulani, gated community. Na ndũgathiĩ ũguo ovyo. Halo. Na ndũgekĩre rũgiri rũhana mũthemba fulani. Because it's a gated community. No gated community. Kindly, the Lord is calling for us to be concerned with our neighbor. Praise the name of the Lord. Tondũ waigirwo hau he neighbor waku hena gĩtũmi kĩmwe kĩa bata na kĩnene. Matthew 22 nĩ atwĩra, you shall love your neighbor as yourself. Na nĩ ndamũthomithĩtie hĩndĩ ĩngĩ ngamwĩra, your neighbor is a two-way. Your neighbor can only be two. Neighbor mwe ni ũrĩa ũtoĩ Ngai, ũcio wĩ karikari-inĩ. That is your neighbor. Ũcio ũĩ, ũcio mũndũ wĩ, you know, hũraga mũtumia wake kana hũraga mũthuri wake, ũcio menete mũciari. Neighbor ũcio Ngai nĩ agakũria gĩtũmi kĩa wamũmenyire, tondũ wamenyithanirio nake nĩ Ngai nĩgetha ũkamũtua wa ũthamaki ũrĩa wĩ waguo. Jina la Bwana litukuzwe. Some of us have failed God. Nĩ tondũ twareheirwo nĩ mbasi yaitũ. In the name nĩo matũthondekagĩra ngari. In the name nĩho tũthiaga nduka. In the name nĩo business partner. No tũtire tweciria beyond business partnership. Atĩ mũndũ nĩ Ngai atũreheire we nĩgetha tũkamuonia njĩra ya ũthamaki wa igũrũ. Kindly break this barrier. Restore the bond. Nigetho mũcokie harĩa agĩrĩire. Jina la Bwana litukuzwe. Be concerned with your neighbor. Matthew 6. Mathayo 6 muhari wa mbere nginya wa 4. Kwĩna andũ mena mabataro maingĩ mũno me neighbor ciaku. You know, Matthew 6 verse 1 to 4.
kiugo kĩa Ngai kĩroiga, you know, andũ acio mena mabataro. Andũ amwe aitũ nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtirĩ concern, mwĩmenyererei, mũtigekage kĩ, tũthomei hamwe, mũtigekage ciĩko cianyu iria njega mbere ya andũ, nĩgetha muonagwo nĩo. Nĩ gũkorwo mweka ũguo mũtirĩ na ngatho mũkona harĩ ithe wanyu. Next verse. Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa ũgwĩka ciĩko cia tha, hallelujah, getting concerned with your neighbor, tiga kũhuhithia coro mbere yaku ta ũrĩa hinga ciĩkaga thunagogi-inĩ ona njĩra-inĩ nĩgetha ikumagio nĩ andũ, kũmwĩra atĩrĩrĩ nama, Jesu akĩanĩrĩra atĩ nĩ irĩkĩtie kũgwata mũcara wacio. Next verse. No we ndũnjĩrĩre ũcio ũngĩ, we nĩ wonarĩrio nĩ kiugo gĩkĩ. No we rĩrĩa ũgwĩka ciĩko cia tha, ndũkamenyithie ona guoko gwaku kwa ũmotho ũrĩa guoko gwaku kwa ũrĩo gũgwĩka. Break the barrier. Restore the board. Jina la Bwana litukuzwe. Andũ amwe ona twĩ gũkũ, by the way, mabataro ma andũ amwe neighbors yaku ona matirabatara kũrehwo kĩgongona-inĩ andũ mahoe. Ũrabatara wĩcirie neighbors ũcio, tondũ andũ amwe ona gwakĩra mũndũ nyũmba, it will not disturb your economy. Ona andũ amwe kũbidi mũndũ irio cia nda, it will not disturb your economy. Praise the name of the Lord. Ona andũ amwe kũhumba mũndũ na kũrĩhĩra mũndũ cukuru, your neighbor, kana gagathiĩ cukuru gaturagia maru nĩ ũndũ waku, it will not disturb your economy. Hallelujah. No nĩ tondũ woguo Jesu athanire, sometimes twekĩka ciĩko icio twendaga tuonĩrĩre, tuge kindly be concerned with your neighbor. Ndũhutĩrie ũcio ũngĩ, ũmwĩre thiĩ ũcarie nĩkĩ ũngĩka. Thiĩ ũcarie nĩ atĩ ũngĩka. Break this barrier. Maybe irio icio cirorĩra fridge, thitima ciora ikora ciothe, no gũkorwo nĩcio cingĩahutirie ngoro ya mũndũ ĩgoka thamaki-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Maybe nguo ĩyo thuti ĩyo tekĩraga ningĩ noyo ngĩoire ĩhumbwo mũndũ one Jesu na maitho. Hallelujah. Rĩu ũmũthĩ andũ maracererwo nĩ kanitha nĩ ũndũ wa kũingĩhia wardrobe. Ũkĩrigwo kĩratũ, tondũ nĩ ndĩrekĩrire njuĩrĩ mũthemba ũyũ rĩ, ĩgwĩkĩrwo na nguo ĩrĩkũ, ĩgũthiĩ nakĩ, ĩgũtwarana nakĩ? Maũndũ mau nĩmo maragũthĩnia. Kindly remember your neighbor. Your neighbor no gũkorwo ona kĩratũ ndarĩ kĩa nyamũga. Hallelujah. Kindly no gũkorwo your neighbor, no gũkorwo your neighbor ndarĩ na irio cia kũrĩa, no rũthingo rũrĩa wĩkĩrĩte nĩ tondũ ona ũrona toka tekũrora nĩkĩ wĩnakĩo akũiye. Ndũnjĩrĩre ũcio ũngĩ, ũraga rũthingo rũrũ, unanga rũthingo rũrũ ũcarie your neighbor. Praise the name of the Lord. Kindly go uhane ta arata a this paralytic man in Mark 2 verse 1 to 3. You know, andũ marĩ na kĩonje, paralyzed man, arũme na marĩ arata, they could not, matingĩetĩkĩrire rũthingo rwao na mũndũ ũyũ mũrata wao rũmagirie kũtwara mũndũ ũyũ harĩa angĩteithĩkĩra. Moragire nginya kũrĩa Jesu arĩ, nyũmba ya mũndũ, tondũ nĩ mamenyire gũkũ nĩkuo Jesu arĩ, na kwĩna mũingĩ wĩ gũkũ, na gũtirĩ handũ tũngĩtwarĩra mũndũ ũyũ, tũkunanga the roof, tunange, tũharũrũkie mũndũ witũ ateithĩke. Can I have, no hoe Ngai ahe neighbors tacio. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Neighbors mangĩgũkua magũtware harĩa ũngĩteithĩkĩra. We need those people dealing with an alcohol use disorder. Nĩ marabatara good neighbors. Mekũmwe, you may not do much. No kĩmati mũkuoya. Mũtware mũndũ ũcio, mũmũkue, mũmũtware hau aretwo. Aigwo hau mũmũtige, Jesu nĩ ekũndiru nake. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Go for your neighbor. Go for that person. Ũcio ũraraga broti-inĩ akĩmũnegenera
no gukorwo anegenaga uguo ni mugambo wa Ngai ukoragwo ugiikerio nigetha utuike concern. But you have wikirite curtain, uhingite dirisha, uhingite mirango. Break this barrier. Jina la Bwana litukuzwe. Break it. Take this person hari agiteithikira. Point number 4 nigetha tuthie turikitie. Break the barrier. Restore the bond with your estranged brother. Mũndũ ũcio mwamenanire, mũndũ ũcio mũrĩ ũthũ nake. Break the barrier. Restore the bond with your estranged brother, estranged sister, estranged neighbor. Mũndũ ũcio mwathũranire. A case study in Genesis 32 and 33. Muthie muthome ũhoro wa Esau na muthome ũhoro wa Jacob. Thutha wao kũhĩtania, the sibling rivalry. The sibling rivalry neka ikarehwo handũ na ikaheo hinya nĩ nyina wa ciana ici. Gũgathakwo kamũthako. Andũ aya makĩũranwo. In Genesis 32-33, we see these people coming together. But I'm interested in verse 6 and 7 of Genesis 32. I'm interested in those two verses. Genesis 32, verse 6 and 7. Hari ũndũ, mũndũ gwĩtwo Jakubu agĩkinyĩrwo nĩ ũhoro. Na wareki acio magĩcoka kwĩ Jakubu makĩmwĩra atĩrĩ, nĩ twakinyire kwĩ Esau, mũrũ wa nyũkwa. Hear those words. Atĩ nĩ twakinyire kwĩ Esau, mũrũ wa nyũkwa. Na makĩria nĩarerehe we mwene agũtũnge. Hallelujah. There is a brother coming. Tũnjĩrĩre ũcio ũngĩ, there is a brother coming. Niwe ũrerehe agũtũnge mena andũ magana maigana. Go to the next verse. Jakubu agĩgĩtigĩra agĩtangĩka mũno agĩgĩtinangia andũ arĩa marĩ nake ikundi igĩrĩ, ona mbũri na ng'ombe na ngamĩra. Leave the rest alone. This is how we behave to our estranged brother. Tũngĩigua atĩ he handũ tũgũcemania nacio twahĩtanirie nao, sometimes we feel embarrassed to go and meet them. Sometimes we feel, no, gũgwĩkĩka atĩa, kũu mũcemanio ũcio wa bamĩrĩ gũgũthiĩ gũikare atĩa. Twacemania nake na nĩ tũĩ ũrĩa harĩa twakinyanganire gũgũikara atĩa. This happened. It is biblical. Tathiĩ thĩinĩ wa Genesis 33, I'm interested from verse 4 only, nigetha tuthiĩ tũrĩkĩtie. 33 verse 4 to 10. Esau, this is ũrĩa gwĩtigagĩrwo. Look at what happened. Esau agĩgĩteng'era akamũtũnge, akĩmũhĩmbĩria ngingo, akĩmũmumunya makĩrĩranĩra. Hallelujah. Ũyũ nĩ ũrĩa watunyirwo igai. Ũyũ nĩ ũrĩa wanũhirwo nĩ a Jakubu na nyina. No nĩwe wateng'erera brother yake, o ta ũrĩa the prodigal son acokire kwao na agĩcoka gwa ithe. What do you do when this brother is crying for help? The next verse, ĩkĩoiga nake Esau agĩtira maitho akĩona atumia na ciana, akĩũria atĩrĩ, andũ aya wĩ nao nĩ aũ? Nake Jakubu akiuga atĩrĩ, nĩ ciana iria Ngai ekĩte atĩa? Ahete, na niĩ ndungata yaku nĩ ũndũ wa wega wake. The next verse, hĩndĩ ĩyo ndungata icio cia andũ anja ikĩmũkuhĩrĩria hamwe na ciana ciacio igĩkĩinamĩrĩra. Next verse, no nake Lea agĩcoka akĩmũkuhĩrĩria mena ciana ciake na makĩinamĩrĩra na thutha. Next, Esau agĩgĩcoka akĩũria Jakubu atĩrĩ, tondũ Jakubu arĩ na kamũbango ga kwenda kũhaka brother yake, nigetha kũmũhaka nigetha amwĩtĩkĩre. Esau agĩcokia akĩũria Jakubu atĩrĩ, gĩtũmi gĩa gĩkundi kĩu ndatũngana nakĩo nĩ kĩĩ?
Jakubu akimwira atiri gitumi ni ati njitikirike no njitikirike niwe mwathi wakwa. Next verse. Esau agikimwira atiri nie ndina ciakwa njigana moro wa iya ikara na indo ciao. All that I need is board. Praise the name of the Lord. All that these people need ne koigua njitikirike. Haya no riri Jakubu akiuga aca ngikorwo ni njitikirikite niwe ndaguthaitha witikire kuoya indo icio nacio. Hari handu ndirenda gukinya o ta uria haya next verse iyo engi. Ndaguthaitha witikire kuoya indo ici ngurehitheirie cia gukuhe ni gukorwo Ngai ni anjikite maundu mega muno na ninge ni undu ona nie ndina indo cia kunjigana. Next verse. Esau agikiuga atiri nitugwate irugendo tuthie gutongorie. Esau hau hangi nake Jakubu akimwira atiri mwathi wakwa we ni uwi ati twana tutu akihe igwato cia kwaga gutwarana nao gutwarana na Jakubu gutwarana na Esau muru wa nyina. Kaindire ndamuthaitha andu aya turoiga we restore the board. Kiria marabatara ni wendo, kiria marabatara ni gwitikirwo, kiria marabatara ni kuigua I belong, I am there. Na ndeto ĩyo nĩ ecokerire on a Genesis 45 hĩndĩ ya Jakubu na ariũ a nyina nĩ Jakubu Joseph. Hĩndĩ ya Joseph na ariũ a nyina nĩ ecokerire hau ĩgĩcokera rĩrĩa meraga no I'm your brother. Inyuĩ mwanjĩcirĩtie ũru no Ngai arĩ na mũbango mũbango mwega. Finally break the barrier, restore the board, hold your brother's hand and grow together. Break the barrier, restore the board, hold your brother's hand and grow together. Na ndirenda kurikia na maundu maya meri kana matatu. Number 1, you got some of us omothi may be required to work hard, to work very hard and go look for your brother. Na kaundu kau ni ndagacokera. Ni turabatara turute wira munene wa kumagara and look for our brother. Expectation ya ithe wa the prodigal son was at a brother yake niwe ugutuika more concerned, where did my brother go? But that never came. Some of us need to wake up. Number 2, some of us are required to change or deal with our attitudes and see tuone alcoholism nĩ mũrimũ o ta ũrĩa rĩu andũ nĩ ũndũ wa gĩthomo mathiĩte makĩonaga hĩndĩ tene nginya kanitha ndĩathikaga mũndũ wĩyũragĩte tondũ atuĩkaga nĩ ate wĩtĩkio nĩ ate mwĩhoko nĩ ate wĩhoko wake ha Jesu Kristo. But we later on realized suicidal issues are psychological, it's a sickness. Praise the name of the Lord. Hamwe witũ no okire one ati alcoholism, being an addict, being there nĩ mũrimũ, ũdiru naguo ta mũrimũ, ũdiru naguo tarĩ mũrimũ. We need to change our attitude. Some of us will be required to swallow our pride and accept our brothers, our sisters, our relatives, our neighbors back. And we need to restore them back in our districts. We need to restore them back in our fellowships. We need to restore them back in our choir. Tondũ nginya me kũu irabu-inĩ okorwo marĩ a wĩtĩkio mainaga matongo kũu kwanza nĩkuo mathiaga kũinĩrwo nyĩmbo ici cia kũinĩra Ngai. Ona matiendaga icio ingĩ cia mũrũgarũgo na cia ndaci. Mainagĩrwo ici cia gũkũ tũinaga. We need to restore them back to their seat here. Gĩtĩ gĩkĩ gĩtaikarĩirwo nĩ mũndũ no gũkorwo nĩ ũcio kĩigĩirwo.
Mwathani aheo goci. We need to break this barrier. Accept and receive your brother. We need to start walking with them. Niĩ ndĩrĩ ũmwe ndĩratwarana ona gũkũ kwĩna andũ amwe ndĩratwarana nao rũgendo. Ona amwe nĩ ndĩmabangaga mwaka hũrĩra akanjĩra mchungaji ndahĩtũkĩra kĩrabu-inĩ ndaremwo nĩ gũkinyũkia. Nĩ ũkũnjĩtĩkĩria nyue kamwe tu. Because I'm walking with them. Praise the name of the Lord. Amwe twĩna, we are being accountable with them. You know, okamwĩra nĩ ũnyuaga cuba 20 o mũthenya. Kaĩ ndĩranjia kũnyua 18. Ndigũkũgiria ũnyue, but take 18 for a while. Amwe rĩu twĩ nginya cuba ya 5 tũrutanĩtie kũu tũtwaranĩte. They are already getting off this hook. Praise the name of the Lord. Without judging, without condemning. Kuoka na mũndũ amwanyu mũrabatara mũcwaro pride. Mwetagĩrĩre andũ acio kĩrabu-inĩ nĩ ũramenya ingĩrire nĩ ngũgweterera haha na ngari ngũinũkie. Warĩkia kũnyua kindly ndĩ haha nĩ ũndũ waku. Hallelujah. Amwanyu mũrabatara mũthiĩ mũmabange magĩthiĩ irabu icio kũnyua, mũkamahũrĩra bathi nguo na mũkamekĩrĩra shati cia white inyoroketio na bathi wega, to win them back. Praise the name of the Lord. It is a hard gospel. Ndiramuhe injiri ya ĩrĩa ya ũguo. Kindly go and accept back your brother, your sister. Jina la Bwana litukuzwe. Thiĩ ũkapaka ngari hau ũgeterera arĩkie kũnyua. Ũkũmweterera thikũ inya kwĩre no, I think I'm disturbing you a lot. Na rĩu amwanyu nĩ akũhinga nginya gate. Rogamai mbere ya Ngai. Injiri itaendelea siku ingine. Break the barrier, restore the board. Muthi andũ acio mũramenya mũmarehe kĩama-inĩ kĩa health board. Mũmarehe tondũ Jesu ena bata nao. Inyuĩ angĩkorwo nĩ mũrĩkĩtie nao, Mwathani ũrĩa mũhonoketie ndarĩkanĩtie nao. Inyuĩ angĩkorwo nĩ mwamamenire, mũririkane nĩ mendetwo nĩ Ngai. Inyuĩ angĩkorwo nĩ twathĩnire nĩo na magĩtũnyarira na indo citũ, Ngai arĩ ona ũtonga wao. Praise the name of the Lord. He died for them, just the way he died for me. Onao nĩ a ũthamaki, ti a kũu tũramathinĩkania. Kindly let us break this barrier. Kindly let us restore the board. Jina la Bwana litukuzwe. Mwathani arotũteithia gũkinyĩra anake acio, arotũteithia gũkinyĩra airĩtu acio, arotũteithia gũkinyĩra aciari acio, arotũteithia gũkinyĩra endwa acio aitũ, arotũteithia gũkinyĩra those uncles. Na tondũ twamathũra ũguo, kwagĩa kaũndũ karabatara mama ũcio nĩwe ũkaga hau. Can we love them back? Can we believe that the Lord can do something in their lives? Praise the name of the Lord. Can we believe that the Lord can restore them? Not instantly, but within a process. Not tutwarane na mũndũ ũtekũmũcondemn, ũtekũmũingata, ũmũhĩmbĩria akĩnungaga njohi icio, ũtwarane nake oime kwĩrigwo-inĩ, you know, acoka nomo kamũhĩmbĩria, ũtwarane nake nginya ũgatigĩrĩra ndarenda gũthiĩ kũu gũthiagwo. Na nginya arĩa Ngai atũrutire kũu, we are also appealing to you. We are appealing to you. Mwathani nĩ akũtharire, thiĩ ũgathare angĩ toguo tharĩtwo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. We Ngai nĩ akũhonokirie, onawe thiĩ ũgacarie ũcio ũrĩte. Coka kũu mũtondo-inĩ ũcio watigire acio angĩ, marute mũtondo-inĩ na wĩmenyere
ndugacoke. Haleluya. Kaĩ Jesu nĩ mwega atwendete ũũ, nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnire akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai agũteithie. Thingo iria warahũrĩte no kona ciĩho na nĩ ũrarigwo, how am I going to break it? How am I going to break them? Wĩre tu Ngai akũhotithie gũciunanga nĩgetha kũgerera gwĩ thingo icio handũ ituĩke kĩhingo, ũthondeke njĩra ya gũkinyĩra ũcio wĩ mwena ũrĩa ũngĩ ũrarĩanĩra na ngũrwe, ũnũhĩtwo nĩ thũ na akonũhwo nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ. Break this barrier. Ĩra Ngai njehereria rũthingo rũrũ. I want to reach out. Ona ũkĩenda ona Ngai angĩgũteithia, mention those people by name, nĩ tondũ nĩ ũmoĩ. Harĩ mũndũ wĩriragĩria ngĩgatiga njohi atĩa, mũgwete na rĩtwa, ngĩgatiga indo icio nyuaga atĩa, mũgwete na marĩtwa wĩre Ngai nĩ ngwenda ũnyunangĩre rũthingo ruothe, nĩgetha reach out to my brother so and so, reach out to my sister so and so, I reach out to my dad so and so. Ngai aroraga thingo ici ciothe na tũhe ihinda rĩa kũreconcile with those estranged brothers, sisters, cousins, uncles, neighbors, friends, business partners. Mwathani aroinanga thingo ciothe iria ciĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ ake na acio tũrona mena gĩko, acio maranunga. Nĩ ithuĩ manungagĩrĩra no matingĩnungĩrĩra Ngai, nĩ ithuĩ tũthĩnaga nĩo no matingĩthĩnia Ngai witũ. We can break this barrier and reach out unto them in the name of Jesus. We worship you, Lord, this afternoon. We give you glory. We give you all the honor. Nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa nĩ ũndũ nĩ watwarĩria gĩikaro gĩkĩ. In that mood of prayer, I want to call upon all the healthy committee members. Moke haha nĩgetha as we wind up this prayer to launch kiumia kĩao gĩkĩ gĩthiĩte gĩkĩambagĩrĩria. Praise team, you can give us a number. The healthy committee turenda kũmahe charge ya wiki ĩno, turenda kũmahoera kĩrathimo as they help the church to do this noble work. Do the healthy body committee ukani nĩgetha we speak a charge over you as you go out to reach out. Nĩnjũĩ nĩ kũrĩa ingĩ the district reps acio arĩa marĩa kĩama gĩkĩ ũkani. Rekei tũhoe. Nĩ twakwambararia Ngai the mwene hinya wothe o rĩngĩ kũgerera gwĩ kamĩtĩ ĩno ya health. Nĩ ũratwĩta ta kanitha nĩgetha tũkinyĩre acio mena substance use disorder, acio mena alcohol use disorder. Na rĩu nĩ tũgũkũhoya gĩkundi gĩkĩ gĩgĩtũthiĩ mbere gwĩka kana kũruta wĩra ũcio. Twahoya ũmekĩre hinya, twahoya ũmahe ũgĩ, twahoya ũmahe ũkirĩrĩria, twamahoera ũmahe wiki njega as they help us to break the barrier and to restore the bond with those people. Oguo mahana aya nĩ twahoya ũromekĩra roho waku mũtheru nĩgetha tũhotithie ta kanitha kũruta wĩra ũcio. Na ithuĩ ithuothe ũrotũteithia kũnyitanĩra nao
ikundi-inĩ citũ ona district-inĩ citũ ona maũndũ-inĩ matũkoniĩ nĩgetha wĩra wa gũkinyĩra ũcio worire ũcio wagaire na akĩoya indo agĩthiĩ akĩũnũha akĩananga tũhote kũraga icoki rĩrĩ nĩgetha gũcokerere na kũmenye twakĩrekereria kũrĩ we Ngai tũgĩkomiti gĩkundi gĩkĩ na kũrĩ we na kĩrathimo gĩaku tũkĩmahoera gĩtwarane nao o ta ũrĩa tũgũkũhoya gĩtwarane na ithuĩ gĩtũigue Ngai no tũrathime rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani ona mũhonokia witũ na rĩu thiĩi na thayũ naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ thayũ ũcio ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha inyuothe mũtũũre mũmũmenyete Ngai ona mũmwendete onake Jesu Kristo mwathani witũ nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ kĩa mũriũ kĩrathimo kĩa Ngai roho mũtheru kĩrotwarana na inyuĩ gĩkundi kĩa Health Board kĩrotwarana na inyuĩ in your whole program of this week kĩrathimo kĩu kĩa Ngai kĩrotwarana na inyuĩ inyuothe district-inĩ cianyu kĩrotwarana na inyuĩ ngwatanĩro-inĩ iria ciĩ cianyu kĩrotwarana na inyuĩ mĩciĩ-inĩ kwanyu inyuothe kĩrotwarana na inyuĩ mawĩra-inĩ manyu ma kwandĩkwo ona ma biacara kĩrathimo kĩu kĩrotwarana na inyuĩ mawĩra-inĩ manyu ma ũrĩmi ona ũrĩithi ng'endo-inĩ cianyu na maũndũ-inĩ mothe marĩa mũgwĩka wiki ĩno kĩrathimo kĩu kĩa Ngai kĩrotũma tũgĩtongorio nĩ Health Board wiki ĩno yagĩrĩre na ĩgĩe na riri na ĩgĩe na kĩrathimo kĩu kĩrogĩtũrania na ithuĩ ithuothe rĩu mahinda maya rĩu ningĩ tene ona tene amen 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 amen. God bless you. Bwana asifiwe. Tugucokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kahinda kau atuhe na gũtwarĩria na njĩra nene ũguo o mũndũ nĩ akua kĩrĩa Ngai atuĩka wa gũtũgaĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũteithie wiki ĩno yothe na tũgĩteithio nĩ Ngai tũgacemania mũthenya wa Sunday no tũkagoca Ngai na tũkene. Marĩtwa makwa njĩtagwo Kezia Waithĩra wa Mwangi na nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Rĩu nĩ tũkũhoera nĩ tondũ wa cai. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gĩkombe gĩa cai kĩrĩa tũhete baba mwega. Twaririkana gũkwĩra nĩ thengiũ baba mwega na twaririkana ngiri nyingĩ ĩrĩa matarĩ ona ũmahe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twaona twacokia ngatho. Amen. Rĩu nĩ kumagara geithio ũcio ũngĩ mũririkanie district gũkũ Wednesday. Tũtigathiĩ kũu tũthiaga. We have a joint district fellowship. Kujeni na tutabarikiwa. Tusimameni. As you wish somebody a blessed week. Mwĩre ũrĩa twĩranaga mwĩre arathimwo mwĩre agĩrĩrwo nĩ ũtũũro. Kũrĩa guothe egũthiĩ arohingũkĩrwo nĩ maũndũ. Yes, may the Lord be with you. May the Lord be with us all. Praise Him.